Nderire Njeri, Njeri ngĩmwĩra, tondũ Njeri nĩ onete burugo cia baba ona arĩ mũnini. Ngĩmwĩra Njeri tũracoka kwa, tũrathiĩ na tũrathiĩ gũikarania na baba. Akĩnjũria baba ũrĩkũ? Akĩambia kũrĩra. Akĩnjĩra niĩ ndigũthiĩ. Ngĩmwĩra tũgĩkinyire, nĩ tũthiĩ tu. No rĩrĩa twacokanirwo hau nĩho anga yakorirwo worse. Niĩ ndĩrathiĩ saloon na ndathiĩ kũhacwo biũ biũ nĩ kũhacwo tondũ rĩu kũu nĩ gwetha nginya customer, gweterera customer oke nĩgetha nginya wone fare, wone lunch. No ngĩcoka mũciĩ ndĩretwo nyuma mũmaraya ndĩ mbere ya Ngai ona ndiũĩ ũndũ ta ũcio. Nĩanumaga na akahũra. Arahũra nginya ahũra nginya neighbor. Ha! Niĩ ngĩambia ngĩona rĩu haha rĩu no hoire. Ngĩkia rĩu ngĩanjagia kũhoya ngahoya kwanza rĩu Friday ĩyo ngahoya biũ. Ngahoya biũ biũ biũ. Tondũ nĩguo rĩu kũraikio mataki. Rĩngĩ nĩ ũkuona nginya mbĩa yũkire yandorera harĩa. Na ĩroka once mara moja kwa mwezi. Ĩĩ tondũ nĩ ndanjirie rĩu kũmenya mbĩa ĩno rĩ yũkaga atĩa. Yũkaga rĩmwe mweri. Niĩ ndaikarire ũguo ngĩhoya, ngĩonio maũndũ mangĩ nĩ Ngai, ngĩrwo, Ngai akĩnyonia akĩnyonia nginya indo ici tũhũthagĩra ta airĩtu, menyage ũrĩa ndĩrĩciteaga. He ũndũ iratũmĩka itegwĩka atĩa, itekũmenya. Makanjũria we nĩwe, rĩu mũthuri ũcio rĩ, njiguaga atĩ nĩ mũndũ wa maũndũ macio, akanjũria wĩ wakũ? Ngĩmwĩra Tanzania. Hai! Niĩ ndona thĩna. Rĩu niĩ rĩ, niĩ reke ngĩkwĩre, ndirĩ ndathiĩ, ndĩ kũu ndirĩ ndauma nja, no ndirikanaga mũthenya ũcio tondũ nĩ marĩkirie ũrĩa magĩkaga rĩ, ũrĩa makĩra nĩ megwĩka mahote rĩ, matiahotire. Tondũ ũcio So menda gwĩka atĩa? Niĩ ndonaga tarĩ sacrifice mendaga kũnduta. Na nĩyo. But how? Nĩyo tondũ rĩu mandigicĩirie na marathiũrũrũka hau na kĩrĩa, na nyamũ ici cia kĩrĩa, ũban. Metereire thaa cia kĩrĩa, gwĩ thaa iria cirĩraga thinacara mandute kabara. Ona ingĩona ũteithio nginya ha gũikara, nginya maũndũ makwa, wĩra, hote, kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩtige kũhana tarĩ kũra kĩrora. Tondũ rĩu nĩwona rĩu nginya ũyũ mwana wakwa arangorire kũu Mũrang'a, arokire kuma tondũ niĩ ndamũneanĩte nĩ nderĩte aunty ciao cimoe tondũ niĩ ndonete biũ nĩ gũkuĩra ngũkuĩra Dubai. Rĩu ngĩra aunty ciake kwa baba wao mamuoe na makĩmuoya no after kũmuoya arathire kũhũragwo kũu nĩ ithe. Kũhũrwo nĩ ithe? Akamũhũraga akĩmũigagĩrĩra igenyo tondũ nĩ tũikarĩte hakuhĩ nake mweri. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, geithĩka mũno, ngũhoka wĩ thayũ. Na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere na ũkĩiga thayũ bũrũri-inĩ. No bũrũri wĩna thayũ guo mwenyewe, na tũgacokia ngatho kũrĩ President mũthure ũrĩa ũgũkorwo akĩhĩtithio tarĩki 13 mweri ũyũ wa September. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩ President mũthure mũthuri ti William Samoei Arap Ruto. Njiguaga agĩtwo Does, ndiũĩ gĩtũmi nĩkĩ. Na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe maragĩthurirwo na marahĩtũka, ngatho nyingĩ mũno makĩria. Rĩu bũrũri no ũthiĩ na mbere, maũndũ ma ithurano nĩ marĩkĩte, kila kĩndũ gĩ sawa. Na gĩthurano tũrarĩkirie, na twĩ kũrĩkia rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ wĩroreire movie. Ĩĩ he mũndũ anjĩrire mũhonoku ndonaga movie. Let me tell you. Kũhonoka ti gũkĩga. So maũndũ maya atĩ andũ meigĩrĩire atĩ by the way movie itũ ĩraria ũhoro wĩgiĩ child trafficking. Airĩtu arĩa twandĩkaga nyũmba na ti othe, ũrĩa mahũthĩkaga kũnyitanĩra na mĩkora kũiyithia ciana, child trafficking. Koguo rĩu surely hau harokanĩra hana atĩ mũndũ mũhonoku ndangĩrora movie ĩyo. Watu wache hizo. Ingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel. Ũ subscribe, ũcoke wĩrorere episode 2 nĩ ĩraingĩrire kuo, episode 1 na episode 2 rĩu ciĩ kũu. Wambe wone episode 1 ũcoke ũingĩre episode 2. Na before wĩroreire wambe ũ subscribe. Sawa sawa? Hiyo maneno tuwache bwana. Ũngĩikara atĩ ũtekuona movie hau. No, no nginya wambe wĩrorere movie ĩyo, coke tũthiĩ na mbere. Sawa sawa? Hau nĩ hega. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ makaga mũno tondũ kũrĩ andũ matwĩroragĩra na matikoragwo ma subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV. Ke ngũhe second ikũmi, ta ikũrũka hau thĩ. Nĩwona hau hena red? Wona hena red ũmenye ndũ subscribe ĩte. Koguo hau hena red rĩ, click. No noguo wega. Ah, good. Rĩu wagĩ subscribe, rĩu we akĩrĩ ũkĩrĩ mũmemba gũkũ rĩu, we tũtikoranwo, show citũ nĩ ũrĩcionaga. Aithe ti hega? Ah, twĩkũrĩkia ũguo rĩ, he handũ ndĩracerete na haha Konza, twanendia Konza wĩ ndundetie Konza, lakini hapa hapana. Nĩ ũrĩ wagũra Konza gate-inĩ almost opposite. Tũraria ũhoro wa ndagĩka 3 kuma gate ya Konza City, the main gate ya Konza City, kuma hau gũka mũgũnda-inĩ ũyũ, tũraria ũhoro wa ndagĩka 3. Kuma Mombasa Road kũingĩra haha nĩ mita 800. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre, nĩ mũthime maĩ nĩ ũrenjwo borehole, o tũgĩthiaga na mbere. Project ĩno ĩretwo Pinnacle Gardens Konza. Pinnacle Gardens Konza ĩrĩ na title deed na ciĩ tayari ũũ atĩ nginya bacon yandĩkĩtwo title number. Are we together? Haya, mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũgũnda mwega biũ, haha hatirĩ itherũ. Ha ũyũ nĩ Mũthaiga na Runda ya Konza City. Tondũ nĩguo nĩ 3 minutes from the Konza main gate. Sawa? Tũrendia mbia cigana? 950,000 cash, installment nĩ 1 million. Ũrute deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũngĩhota gũcirĩha na ihenya, the better. Nĩkĩ? Tondũ title ĩ tayari. Sawa sawa? No nĩ tũkĩbacagĩrĩra mũndũ ũyũ ũrarĩha kahora kahora, tikakĩmwanyũkie mũno, tũkamũhe ihinda rĩa mĩeri igana 6. Ngwenda ũke inbox yakwa tũbangane na ihenya nĩgetha wĩkore onawe wĩ mũigithia wa Mũthaiga kana Runda ya Konza, ũkorwo wĩ patika. Sawa? Oya namba ici. Ĩno nĩ yakwa na ya mũndũ gwĩtwo Alfred, nĩwe director. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0706 002338, 0706 002338. Koigithia gwĩcama tĩri ngai mũngĩkũna tĩri gatĩri nĩ kwanja gaka ga Konza, can't believe it. Twĩna Miri, tagwo Miriam. Yeah. Ndamũria atĩrĩrĩ, ehumbate ndoha. Miriam, sasa? Karibu sana. Uko poa? Eh, You look nice. Thank you. Naona ka wĩna gathithi kega. Thank you. Asante. Namenya he hĩndĩ mũndũ agĩkuona gathithi kega ecirie nginya nĩ ũrĩte ranji. Hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa rĩngĩ wĩ namo ũgũthĩtwo rĩngĩ nĩ ithaa Tamaki. no andũ matingĩmenya, but nĩguo wega, tondũ rĩrĩ nĩ wega kũhitha gathĩna, Nĩguo. tondũ Ngai ndendaga tũthiĩ tũkĩanĩkaga mũno. Nĩguo. Ngai nĩ endaga rĩmwe tũgaikara tũrĩ akenu onokorwo nĩ mathĩna marĩa matumĩte thutha maroka makĩaragia na mĩhehu. Karibu sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayo TV. Twendete ageni. Thank you. Na tondũ nĩ ngĩũĩ wĩ ũmwe wa kũrĩa arĩa manakorwo kũrĩa nja wa bũrũri, especially Middle East, nyendaga tũgayane na andũ acio story, mũno makĩria maũndũ marĩa managerera me kũu. Kwĩ challenges nyingĩ mũno. Ngwĩciria nĩ story ya Chepkemoi na ingĩ nyingĩ ndũmĩirwo kũrĩa inbox, angĩ tũrageria method cia kũmateithia nginya ikarema, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũkũmenye, mi wĩtagwo Miriam ũũ kuma kũ, twambĩrĩrie hau. Ah, njĩtagwo Miriam Wanjirũ Wangarĩ, kuma mwena wa Murang'a. Nĩkuo ndereirwo, mwena wa Kandara, harĩa Kandara. Handũ hetagwo Mũkoe. Hau nĩho ndereirwo nĩ Ona cũcũ. gwitũ no Nderetwo Mũkoe, no rĩu ya Kangarĩ. Ah, okay, ithuĩ tũkĩrĩ hau Mũkoe, hau hau Mũkoe Gakũi hau. Ah, nderetwo nĩ cũcũ no nĩ agĩtũtigire, etagwo Miriam Otani. O mamu ndwamũkorire? Mamu eho nake mwena wa Moro. Ah, okay. Akahika Moro. Na warerirwo nĩ cũcũ nĩkĩ? Ndarirwo nĩ cũcũ tondũ mamu ndarĩ na ũhoti wa kũndera. Rĩu na alafu cũcũ nĩ endaga mũno gũkorwo ena company tondũ arĩ wike. Ndarĩ na guka? Ndarĩ na guka. No, wait a minute, cũcũ ndarĩ na guka? Eh. Haya, mamu wanyu ena Mamu nĩ arĩ na baba, arĩ ho baba mũnjiari. Ĩĩ, no maikaraga mĩena ĩno twambĩtie thĩ, maikaraga mĩena ya Rungarunga. Ĩĩ, no baba nĩ ahurũkire. Yeah, mami agĩcoka akĩona baba ũngĩ Moro. Kĩona Yeah, kĩaumagare. Rĩu akoragwo Moro. Na no wega na ageithĩke mũno makĩria harĩa arĩ. No wega gwetha mĩaramano kũndũ guothe. So ũkĩrerwo nĩ cũcũ? Ngĩrerwo nĩ cũcũ na ngĩgĩthoma harĩa ndakinyire, ngĩkinya class 8. Yeah, nĩguo ndanjirie mawĩra maya ma nyũmba. Ngĩambia kũruta wĩra wa nyũmba ũguo ũguo, ngĩruta ngĩruta, na ndaruta he mũtumia ũngĩ itakariganĩrwo tondũ twaikarire nake mũno, etagwo, etagwo nyina wa Frank, na harĩa arĩ ageithĩke mũno. Ah, kũu kũ hasa? Ah, tũikaraga Umoja nake. O haha Umoja? Ĩĩ, hau Umoja, hau Inako tũikarĩte mũno nake. Waikarire ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 2 kĩndũ na nuthu gwake. Wow. Ĩĩ, mũtumia mwega. Na ũkĩra mũirĩtu wa wĩra waikara mĩaka 2 na kĩndũ rĩ, Ĩĩ. ndaikarĩte. Ĩĩ, ndaikarĩte kũu. Na nĩ mũtumia warĩ mwega na ndamageithia mũno mena nyina Frank na ithe wa Frank, mageithĩke harĩa marĩ. Wow. Na kana karĩa ndarera getagwo Michelle na Frank. Oh, nĩ kanenehire. Rĩu nĩ anene. Oh, that's good. Yeah. Hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na twaku? Aca. Na hau nĩho ndonanire na ithe wa ciana ciakwa. Wĩ Umoina? Ndĩ Umoja. Umoja. Yeah. Umoja Inako. Hau nĩho twacemanirie. Na Wĩ wĩra wa nyũmba? Ndĩ wĩra wa nyũmba. No niĩ nginya ndĩ wĩra wa nyũmba ndoigaga atĩrĩrĩ, kaba ndute wĩra ĩ, ngakĩgĩa mwana ngĩke atĩa, ngĩrere. No rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩgĩa, ngĩtuĩka nĩ ngũgĩa nda. Amba ũtige. Eh. Tiga ihenya. Haha hatirĩ ihenya. Okay, okay, tũgĩthiĩ Kahora. kahora. Ah, okay. Ũrakĩgĩa nda o ũguo atĩa na wĩ wĩra? Rĩrĩa wĩra. O tige. He kaũndũ ndĩrenda kũmenya. Nĩ ũraithie mwandĩkani. Rĩrĩ, wĩ wĩra. Kanda mwamenyanĩra atĩa na wĩ mwende na mwenye mũgũnda ũrekagĩrĩrio ũguo? Kanda rĩ, twamenyanĩra atĩrĩrĩ, he handũ hau hakagwo. Na rĩu mũirĩtu, sister nyina Frank twarĩ ndũgũ Nenda mũno. nyina Frank amenye maũndũ maya. Sister yake etagwo Wambui, twarĩ ndũgũ mũno mũno mũno. Rĩu nake rĩ, kũrĩa mburoti ĩyo ĩrakwo rĩ, nake akĩhikio nĩ mwanake wa mburoti, ene mburoti ĩyo ĩrakwo. Okay. Nawe ũrĩa warũgamĩrĩra, ũrarũgamĩrĩra rĩ, agĩka atĩa? Akĩnyona. Haya. Rĩu nĩwona twathiĩ ũguo tũrĩ erĩ. Kanyũmba ĩyo nayo nĩ yarĩkire? Nĩ yarĩkire Tũrĩkorwo na ĩgĩikarwo. mabundi nĩmo make. Yarĩkire na ĩgĩikarwo. Okay. Ah, hau nĩho nda ũguo ile ile Sunday off ĩrĩa? ya Sunday ĩyo. Ngĩkora nĩ ndakora ndĩ na nda ya mwanake ũcio wĩ haha nja, etagwo Wakaria. Na nĩ ndamwĩrire akĩnjĩra aca, we ndarĩ ready gwĩka atĩa? Koguo wagĩa nda ũrĩ o gũkũ? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mwandĩki ndaramenya? Ĩhĩ. Nĩ ndacokire na mũciĩ gũkũ rungarunga kwĩ mam, na ngĩra mam, mam akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna, tondũ ndarĩ ũndũ angĩgĩka. Megũitĩka nĩ maitĩka. Ah, niĩ ngĩkiuga nĩ ngũrera mwana, nake mwanake nĩ amenyete mũciĩ. Agĩũka akĩnjĩra aca tũikaranie kĩ, no nĩ ambĩte akanjĩra arute nda ĩyo. Kai. Arere atĩ nĩ ateithagia sister ciake. Niĩ ngĩmwĩra ndikũruta. Nĩngwĩka atĩa, nĩngwĩka. Toguo ndathiĩ kwĩ mamu ndamwĩra atĩrĩ, niĩ nĩngwĩka atĩa, nĩngũrera nda, nĩngwĩka atĩa, nĩngũgĩa mwana wakwa. Rĩu nĩguo akĩũkire akĩnjoya, akĩanjia akĩgũra indo cia mwana, na tũgĩthiĩ mĩena ya kĩrĩa ya Kĩmende. Kũu nĩkuo makoragwo. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ watiga wĩra kũrĩa? Rĩu nĩ ndatiga wĩra. Wauga atĩa nĩgetha ũtige? Nĩ ndera nyina wa Frank ndĩrenda gũtiga wĩra, na akiuga anjĩrire ndikariganĩrwo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kabuku kau wandĩka rĩ, twandĩkĩte tene rĩu ndikĩmenya aminaga atĩa, nĩ agagĩnjĩra. Ndingĩririkana, ndingĩmenya ũrĩa To kwarĩ ndakũmaanisha. na copy. Ĩĩ, akĩrĩ na copy yakwa na sister yake. Rĩu twahana. Ũgĩtiga wĩra ũguo? Ũgĩtiga Kaĩ nawe wĩra. watrustire kanda na ihenya atĩa na Nĩ wĩra? ndamba ndathiĩ ndaikara mũciĩ. Mũciĩ mũciĩ kwĩ mama. Ti ũguo, ndiga atĩrĩrĩ, kanda ĩno wamĩtrust na wetĩkĩra nginya ĩtakũhikĩtie. Kanda ũngĩmenya mũndũ ambaga gũka gwĩciria thutha-inĩ. Ti ngoma ũkaga mbere ya Ngai. Nĩkĩo anga tũkwenda tũtare twana twitũ twa tũirĩtu mũno tondũ inakujanga ũgekora nĩ wĩitire Atĩ maĩ. ngoma ũka nĩguo ũririkanaga kwĩ Ngai. Nĩ gwakanire. Baba rĩu maya mekĩkaga wĩkũ? Ĩĩ, rĩu gũkĩhana ũguo na tũgĩthiĩ ngĩthiĩ Kĩmende. Okay. Tũgĩikaranga kũu ngĩgĩa mwana ona ndagĩrĩire o hau ha mbarĩ icio cia Wambui. Okay. Mega thibitarĩ kau ka nyina etagwo nyina wa Njoroge. Ngĩgĩra mwana wakwa hau na ngĩkĩambia kũrera mwana. Nĩguo twacokire ngĩona mathĩna nĩ maingĩha mũno. O niĩ ngĩũka ngĩrĩra nyina Frank. Ngĩmwĩra nyina Frank, nĩ ndĩrona gĩcagi ũrĩa kũhana kĩkĩ. Agĩtũteithia na gwa gũikara o gũkũ tondũ arĩ na mburoti yake. Akĩra rĩu mũthuri wakwa arũgamagĩrĩre kĩ mburoti icio. Tũgĩikara hau, akĩanjia kũrũgamĩrĩra mburoti, tũgĩikara akĩambia kũrera mwana wakwa hau. Na ona ngĩiga thoko, ngagĩraga indo na kũu kĩrĩa korogoco, na kũu marigiti rĩmwe, kĩroko o tene ngokĩra o tene biũ. Aya, niĩ ndarĩkia ũguo rĩ, ngakĩrora mwana wakwa. Nĩguo mũthenya ũmwe twaikarire ũguo, tũkĩanjia kũburugana nake. Kũhana ta tũracokanĩria, ndarenda andũ aitũ moke kũu. Ai, ngĩrigwo maya nĩ maica, maica nĩ maroka, nĩ maroneka nĩ maranjia kũritũha, lakini no ndĩromĩrĩria, ngomĩrĩria biũ. Nĩguo ndakĩrĩire mwana, ngĩgĩa mwana ũngĩ, ũcio wĩ gĩcagi wĩtagwo Njeri. O hau ha nyina wa Frank. Yeah. Wow, twana twĩrĩ. Yeah. Rĩu nĩ mũgũcoka mũrĩkĩrĩrie okuo kana nĩ mũkũritũhanĩra? Nĩ twaritũhanĩire tondũ nĩ gwathire akĩambia kũnyua njohi. Rĩu nyũmba nĩ ihũra tenant, agoka akambia haro. Tenant makĩambia kũrakara. Atĩ kũnyua njohi? Ĩĩ. Ndwamenyete nĩ aranyua atanahika? Hĩndĩ ĩyo ndanyuaga. Ona ndarĩ atĩ ũguo mũru ũguo. Aca, ndarĩ mũru, arĩ nĩ ta kũhitha hithĩte kĩũndũ kĩu. Yeah. Agĩũka rĩu akĩanjia kũrwaga. Thaa ingĩ akanyingata nja. Ngaikara hau nja. Ngaikara na mathĩna makwa hau nja. No ciana no iragĩkũra. Yaani nĩ mũndũ wĩna burugu nyingĩ biũ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ gwathire ũguo a nyina wa Frank makĩrakara. Na nĩ mamwetheire nginya wĩra haha Kayole. Haha Equity handũ hena ka petrol station hau ũguo, na nĩ arutaga hau. Akĩnyua nyua nyua nyua. Tenant makĩambia rĩu kũhana ta mataramwenda kũu. Nĩ ũndũ wa manegene. Akĩingatwo. Aingatwo rĩ, agĩcoka mũciĩ. Na niĩ ngĩoya ciana ciakwa, ngĩthiĩ kwĩ mum, ngĩcitiga kwĩ mum. Ngĩũka ngĩambia gũikara kwĩ baba mũnini. Ndaikara kwĩ baba mũnini rĩ, nĩ ndandĩkirwo handũ hangĩ heko ha mũtu wa butchery. Nĩ ndirikanaga nĩ ndarutire hau wiki ta igĩrĩ ũguo, haha Umoja. Ndaruta ngĩona wĩra ũcio nĩ ũrakorwo wĩ mũingĩ na ngainũka ũtukũ. Na ndainũka ũtukũ rĩngĩ ndathiĩ kũhingũra ngĩti rĩ, kũringaringa ngĩti rĩ, arĩa me nyũmba makahoria thitima na nĩ maranjigua ndĩ nja. Ma sister yakwa na cousin yakwa. Ndikĩũĩ nĩkĩ gĩakĩrĩ kĩũru nao. Niĩ ndaikarire hau ngĩra baba, niĩ ũyũ wĩra ĩ, ndirona ta ingĩhota. Ndaingĩrire kũu market. Ngĩanjia, aca ngiuma hau ha mũtu wa ndoimire ngĩrĩraga. Ngĩthiĩ he mũirĩtu wĩtagwo Karo, Karo Makena, arĩ na gacaruni hau. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩ maũndũ ũrĩa mangorire rĩ, kĩũndũ kĩu gĩkĩrema, ngĩanjia kũrĩra ngĩthiĩ hau gacaruni-inĩ. Akĩnjũria nĩkĩ, niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, wĩikarage haha caruni-inĩ yakwa na nĩ ũkũmenya gwĩka atĩa, gũtuma. Niĩ ngĩikara hau caruni-inĩ. Ndaikara hau ngĩambia gũtuma, ngĩanjia kũrĩkĩrĩria finishing. Ngĩthiĩ ũguo ngĩmenya gũtuma, kũ fix braid. Ngĩthiĩ ũguo ngĩanjia kũ fix kĩrĩa twist. Aya, ngiuma hau na rasta na twist. Oh, okay. Ngĩthiĩ ha mũtumia ũngĩ wĩtagwo Kagendo, opposite. Makena rĩ, nĩona nĩ ndanjia kũingĩria customer, akĩambia kũigua ũru. Ndanjia kũgĩa na customer ciakwa. Rĩu ngĩona atĩ reke njehere, ngĩthiĩ he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Kagendo. Kagendo twaikara nake, twaikara nake o wega, we ndarĩ na thĩna, ona ndagĩa customer ciakwa ndarĩ na thĩna. Anyonia kũnyita rĩu twist rĩu wega, ndamenya rĩu gũtuma twist na rastas, icio igĩrĩ nĩcio ndamenyire. No rĩu ndĩraikara Kayole, ndaririkana ndakomborire kanyũmba kau, ngiuma kwa baba ngĩkombora Kayole. Okay, na ndũkahutie kamaiki gaka mũno. Sorry, ngĩikara Kayole, ndaikara Kayole rĩ, nĩguo ndakomborire kanyũmba hau gacingo. Gacingo ka mbere. Gacingo ka Nĩkĩ ũraria ta Kayole ĩ kũraihu? Ĩno haha, haho. Ti haha. Nĩkiuga atĩ ĩ haha. Ĩno haha thutha. Aya, ngĩikara gacingo, ndarĩhaga ngiri igĩrĩ na matano. Kayole kuo kwĩ goro, Ĩ, hĩndĩ kwĩ ĩyo nĩ goro tene. biũ, ĩ. Thaa ici ndũngĩona nyũmba ĩ thĩ wa ngiri mũgwanja. Aya, ngĩambia kũrĩa kanyũmba gakwa. Nĩ ndirikanaga kanyũmba kau nĩ ndagũrĩte gathimũ. Hau nĩho ndathire gwĩthamba ngĩiywo gathimũ ka mbere. Maũndũ macio mathirire, tiga nĩ hĩndĩ ĩyo. Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na maũndũ macio. Ngĩiywo gathimũ. Ngĩthama hau. Ngĩthiĩ ngĩũka haha kĩrĩa, ha DC. Hau thĩiniĩ, andũ gathĩiniĩ hau ũguo. Andũ ndakomborithĩtio nĩ mwanake wetagwo Jose, na Jose akorwo nĩ ũkuona kĩrĩa gĩkĩ ũgeithĩke. Aya, ngĩikara ha Jose. Rĩu ndaikara ha Jose rĩ, mũiru wakwa wa kũrĩa rĩ, nĩ anjarĩirie. No twatiganire na ũyũ. Akĩnjĩra atĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ aragiĩka gũkũ gĩcagi-ĩ. Anga no nĩonete wĩra airport ĩ, no ũmũhe mũikarage na Mwanake ũrĩkũ? Rĩu ithe wa mwana. Niĩ o ũgĩ wakwa rĩ, tondũ ndakĩrĩ mũgĩ mũno rĩ, ngĩgĩtĩkĩra. No amũmbice gatiga kuga nĩ ũgĩ. Aya, aya, ngĩtĩkĩra, ndetĩkĩra rĩ, ndathire ngĩra mam ũhoro wa ciana. Akĩnjĩra okorwo nĩ ũkũmahota rĩ, nĩ sawa. Ngĩoya ciana, no ndirikanaga twakinya haha Nyamakĩma rĩ, nĩ nderire Njeri, Njeri ngĩmwĩra, tondũ Njeri nĩonete burugo cia baba ona arĩ mũnini. Ngĩmwĩra, "Njeri, tũracoka kwa tũrathiĩ na tũrathiĩ gũikarania na baba." Akĩnjũria, "Baba ũrĩkũ?" Akĩambia kũrĩra, akĩnjĩra, "Niĩ ndigũthiĩ." Ngĩmwĩra, "Tũgĩkinyire tũthiĩ tu." No rĩrĩa twacokanĩrwo hau nĩho anga yakorirwo was niĩ ndĩrathiĩ saloon na ndathiĩ kũhacwo biũ biũ, nĩ kũhacwo, tondũ rĩu kũu nĩ gwetha nginya customer, gweterera customer oke nĩgetha nginya wone fare, wone ranji. No ngĩcoka mũciĩ ndĩretwo nyuma mũmaraya ndĩ mbere ya Ngai, ona ndiũĩ ũndũ ta ũcio. Nĩanumaga na akahũra. Arahũra nginya ahũra nginya neighbor, ona ũkĩaria na mũndũ ai niĩ ngĩona aca. Nĩguo ndanjirie gwĩciria ũhoro wa manju ma andũ magĩthiaga. Rĩngĩ kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo Nyina Joy, we nĩ athiĩte mbere, tondũ twarutaga nake, onake arĩ ona thĩna ũcio wa mũthuri, we athiĩte mbere. Rĩu nĩ anjĩraga nĩ kwa no mũndũ nĩ anoga. Nogaga. Anogaga. Ah, ngĩkiuga nĩ ngũthiĩ, ngĩanjia gũbanga indo ciakwa, gwĩbanga na ma agent kĩ kĩ, ngĩcoka ngĩona Koguo nyamũ ĩyo. We wathiĩ haswa Saudi kana na kũu nĩkĩ? Ndathiĩ haswa nĩ mathĩna na nĩ tũragiana na ũyũ. Haya, nĩ ni ndĩrahacwo biũ biũ, ngethambia nginya cia nyũmba, cukuru nĩ ndĩrendwo ndĩhe na kila kĩndũ njĩke, no Rĩu rĩrĩa ciana ndeka ũgũtigĩra rĩ, ũ? Ciana ndacitigaga kũu kana ngacitwara kwa aunty yakwa ũngĩ waikara hau Hadisi, ngamatwara kũu kana rĩngĩ ngamatiga kũu I'm Broti. saying in a case nĩ ũrenda gũthiĩ nja wa bũrũri, ũgũcitigĩra ũ? Haya, niĩ reke ngĩkwĩre, ngĩbanga rĩu ũhoro wa gũthiĩ, rĩu ndabanga tondũ ndagũrĩte tũindo twa nyũmba ĩ, niĩ tukiuga ici nĩ cigũtuĩka bĩa ya gũcoka mũro. Niĩ ngĩciendia rĩrĩa atarĩ kuo, tondũ ciarĩ ciakwa, niĩ ndagũrĩte, ngiuga ngũtiga o kĩrĩa ngũrĩte, nyendie iria njĩke atĩa ngũrĩte. Niĩ ngĩendia TV, ngĩendia kĩrĩa ndagũrĩte, ngĩona bĩa ya gũthiĩ moro. Ona tuimaga, ndirikanaga ngĩthiĩ moro, tuimire haha na ciana ciakwa thaa 9, ngĩoya ngari. Ndoya ngari rĩ, ngĩhamba ngari kuma Nyamakĩma gũthiĩ moro. Twakinyaga moro Warubaga, nĩ Warubaga nĩ kwanga twararire, twakomborire handũ tũrare tondũ tũtingĩathire na kũu ũtukũ. Ah, tũkĩrara, tũgĩkinya mũciĩ. Twakinya mũciĩ nĩ ngĩra mamu atĩrĩrĩ, niĩ anga niĩ nĩ ndĩreciria gũthiĩ nakũ. Nake mamu nĩ ekĩrĩtwo kĩrĩa ya gũthiĩ nakũ nĩ mũtumia ũngĩ, mũirĩtu wake arĩ nakũ, arĩ Lebanon. Kiuga nĩ sawa, no nĩ araigua kaũndũ, araigua kauguoya. Rĩu mathĩna maya mamu, reke njĩke atĩa, reke thiĩ. Niĩ ndabangire maũndũ makwa, ngĩka maũndũ makwa mothe na ngĩkinya. Ona itakinyĩte mũthenya wa gũthiĩ rĩ, reke hutio hanini rĩ, nĩ ndathire ndaikara gwa sister yakwa. Kuona sister yakwa rĩmwe nĩ aranjĩka tũmathara ũguo, no ngakĩiganĩra. Aya, nĩguo ndonire aca, gũkũ gwa sister yakwa reke nyambe njehere thiĩ kwa aunt haha haha handio. Aunty nĩwe twaikarire nake, twaikara nake nginya mũthenya wa gũthiĩ ũgĩkinya. Na akĩnyumagaria gũthiĩ. Ndathire bũrũri wĩtagwo Oman. Oman nĩ ndaikara. Na mũthenya wa gũkinya Oman rita rĩa mbere rĩ, rita rĩa mbere ngĩthiĩ niĩ ndamakaga biũ, tondũ ndarigwo we nĩ ndathi kũndũ itoĩ. No nĩ werwo wathiĩ gwĩka atĩa? No ndathiĩ wĩra wa nyũmba. Aya, niĩ ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, nĩ twanyitanire na airĩtu angĩ, tũkĩonanĩra airport. Amwe magakũheaga rũgano ũrĩa andũ mekaga atĩa, mathiaga nja. Rĩu amwe no nĩ mathiĩte. Kemboi. Ĩĩ, amwe nĩ mathiĩte mbere kuga ndarĩ Saudi kĩ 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 kĩ. Ah, niĩ tũgĩthiĩ he mũtumia ũngĩ wangunyire, akĩnjĩra nĩ ũguo ũguo maroiga atĩ gũthiĩ nja ti kwega. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ kũndũ ngũthiĩ nja, ngũhoya nyone mũciĩ ũrĩa ngwo mwega na njiganĩre. Ah, niĩ ndaikarire, ngĩkinya, ngĩgĩkinya, tũgĩgĩkinya thabarĩ itũ, tũgĩkinya na kũrĩa twagĩthiaga. Twakinya amwe nĩ mambirie kũrwara, nĩ mamakire. Niĩ ngĩra Ngai, ma Ngai ũrĩa wanduta Kenya, ũhe hinya tu o kũrĩa ndĩrĩthiĩ, ũhe hinya na ũmũrĩke harĩa ndĩrathiĩ. Niĩ ndĩ mũndũ mũhoi. Ngĩthiĩ kũrĩa ndathire, niĩ kwanza nĩ ndarĩ wa mbere kuma ngari. Kuma ngari mũciĩ ũrĩa ndathire, ndatũngirwo nĩ mũtumia mũkũrũ akuĩte kana. Kana kau karĩ kahĩĩ kanini, gakĩnjikĩria kĩ mahiga, akĩona ndakaribicwo. Rĩu rĩu nĩ mwana, ndikũmũria. Niĩ tũgĩgĩthiĩ, ndaingĩra rĩ, ngĩona rĩu nyũmba ici, ĩ gũkũ nĩguo andũ maikaraga? Ĩĩ. Niĩ ngĩkĩingĩra. Ndaingĩra rĩ, mũtumia ũcio akĩnjĩra ingĩra, ngĩiga indo ciakwa harĩa ũguo. Ndaiga rĩ, akĩnjoya, akĩndwara riko. Nĩ Ona gĩthũngũ. ndihurũkĩte. Akĩndwara riko akĩanjia kũnjĩra ngakĩ. Niĩ ngĩmwĩra ndiũĩ kũruga. Mwaragia language ĩrĩkũ? Twara he mwanake waragia gĩthũngũ etagwo Mohamed. Nĩwe wamũtaũragĩra ũrĩa ndĩroiga. Na akĩndehera kajuici, ndirikanaga ndanyua kajuici kau, ngĩigua kajuici gaka kena cama gũkĩra cia gwitũ. Ah, tũgũkĩruta wĩra. Niĩ ngĩkĩheo juice, ndarĩkia kũheo juice rĩ, mwanake ũcio akĩanjia kũnjũria ũrĩa njũĩ gwĩka kĩkĩ. Niĩ ngĩmwĩra niĩ hakwa ndiũĩ ndiũĩ kũruga. Kuga ũguo mahũrire thimũ Kenya. Ngai. Kwĩ agent. Rĩu ndĩrahota kwaria nginya kũinaina nĩ kũnjũkire. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũmahenia kana nĩ ũĩ kũruga? Niĩ ndiũĩ, itakĩũĩ kũruga irio cia kwao. About o cia kwao no ti cia gũkũ. Ĩni, no menya rĩu kwĩ irio iria arakwĩra ũruge na we nĩ first time gũthiĩ kũu ndũĩ. Nĩ wamenyete ngima, gĩtheri, Niĩ menyete irio mũcere. ici ingĩ cia gwitũ. Haya, ngĩmera niĩ ndiũĩ kũruga. Mahũrire thimũ, ngĩthiĩ ngĩikario carpet-inĩ. Madam ũrĩa rĩu wakĩnyandĩkaga tondũ ti mũtumia ũcio nĩ mwarĩ. Rĩu ũcio nĩwe warĩ sponsor wakwa. Akĩnjĩra yani akĩnjũria ndũĩ kũruga, ngĩmwĩra ĩ. Nĩ ahũrire thimũ gũkũ agent anjie gũthomera. Niĩ ndetire agent ndũgũthomera tondũ nĩ ma ndaria ma. Ndiũĩ kũru. No ingĩkĩonio rĩ, nĩ ngũme? Nĩngũmenya. Nĩngũmenya. Tũkĩrĩkania na agent. Makĩrenga thimũ, makĩheana thimũ hũre mũciĩ. Njĩre family yakwa nĩ ndakinya. He, niĩ rĩ, ngĩrwo njoe bagi kũrĩa ndĩrathiĩ gũkoma. Ingĩonio harĩa ngũthiĩ gũkoma. Mangĩrĩa ndambatire mangiuga, ai, ata kaba, ona gĩbĩra nĩ kwega. Mangĩ, rĩu mwĩra ndambire gũcoka na thutha ngĩmũria atĩrĩ, nĩho ndĩrĩkomaga? Makĩnjĩra, ĩĩ, nĩho ũrĩkomaga. Ngĩmera aca. Ngĩmera aca, kũihũrĩte macuĩrĩ. Rumu ĩyo ĩna gĩko, biũ, biũ. Mũirĩtu ũrĩa wakomaga kũu aihũrĩtie gĩtanda macuĩrĩ, arabu ũrakoma thĩ. Arabu nĩ nyũmba ya mabati, kũu igũrũ nĩ mabati. Nĩ mabati. Nĩ mabati igũrũ. No kwĩna AC. Kwĩna AC hau kona. He, AC ona nĩ ĩrega gwakio, yakio nĩ rũkũngũ. Niĩ ngiuga tondũ ma ndĩ mũnogu, reke tu njĩtĩke. Akĩnjĩra atĩrĩ, tũkika, twaikara hanini nĩngũmũgũrĩra nĩngũkũgũrĩra gĩtanda na nĩtũgũthondeka kĩ? Rumu tondũ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩgũtwara. He, niĩ nĩ ndakĩingĩra. Kumbe mũciĩ ũrĩa ndĩreingĩra nginya nĩ mũciĩ wĩna maũndũ na ndiramenya. No nĩndahoyaga. Niĩ nĩ manjĩrire atĩrĩ, gũkũ airĩtu matikaraga. Ngĩmũria nĩkĩ? Maikaraga mĩeri mĩnini mageka atĩa? Magathiĩ. Mĩeri 3 magathiĩ. Niĩ mĩeri 3 nĩ ndarĩkirie, ngĩambia kũhana kũrwara. Ndambia kũrwara. Ngagaga hinya biũ, ngarigwo nĩkĩ. No ndeyũmĩrĩria tondũ ndaikara mũciĩ ũcio nginya mĩaka 4. Nĩ ndeyũmĩrĩria. Rĩu nĩ wamenyire No kũruga. andũ acio nĩ mamakire mũno nĩ niĩ. Nĩ ndeyũmĩrĩria tondũ andũ acio nĩ mahũthagĩra maũndũ matarĩ mega. Hii mambo si mzuri. No niĩ nĩ ndahoyaga. Nĩ ndaingĩraga rumu nginya rĩmwe ngaremwo nĩ gũkoma. Nĩ mekire maũndũ rumu ĩyo itekũmenya, tondũ rĩngĩ mekũnjĩra thiĩ nduge, makaingĩra rumu mageka Hĩndĩ ĩyo nĩ wamenyete kũruga? Rĩu ndamenya kũruga. Nĩ ndanjia kũmarugĩra. No ndabundithio hakuhĩ mĩeri 8. Rĩu nĩ irio irĩkũ icio? Tarĩ mũcere, nyamũ ingĩ marugaga hau nĩ tũcabaci. Ya, na nyamũ ingĩ, tũmĩkorogo, yani tũindo ta tũu, na mũcere kũruga na ngũkũ, kũruga na raham. Raham nĩ kĩrĩa, nĩ nyama. Ya, na thamaki. 4 good years. Ya. No ndaikaraga ũguo ngarwara. Ndarwara makandwara thibitarĩ. Reke ndinie kĩrĩa short na ngĩthiĩ toro rĩ, he ũndũ mekaga room kwanza Fridays. Ndiakomaga. Ndathiaga ngatakwo biũ. Ngatakwo ndiĩkoma. Ai, ngarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ ngahoya. No menya rĩu andũ na family matiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩ wathire wĩra, ngakĩ. Niĩ ndaikara kũu, ndaikara, ndarĩkia mĩaka yakwa 2, ngĩcoka. Ndacoka nĩguo kwathũkire biũ. Tondũ nĩguo ndanjirie nginya kwaga thakame. Ngagaga thakame, ngarigwo thakame ĩrathiĩ kũ. Nĩ ndĩrarĩa. Tondũ ndirikanaga rĩa mbere mandwara thibitarĩ, after mĩeri 3 ndaikara kũu, ndacoka mĩeri 3, mandwara thibitarĩ nĩ moririo nĩ ndagĩtarĩ. Kamũtagũraga indo cia gũcokia thakame. Kwĩna cio? Matunda mothe na nĩ ndĩrarĩa, thakame ĩrathikwo. Ha, niĩ ngĩambia ngĩona rĩu haha rĩu no hoire. Rĩu ngĩanjagia kũhoya, ngahoya kwanza rĩu Friday ngahoya biũ, ngahoya biũ biũ biũ, tondũ nĩguo rĩu kũraikio mataki. Rĩngĩ nĩ ũkuona nginya mbĩa yũkire yandorera harĩa, na ĩroka once, mara moja kwa mwezi. Ĩ tondũ nĩ ndanjire rĩu kũmenya mbĩa ĩno rĩ yũkaga atĩa, yũkaga rĩmwe mweri. Niĩ ndaikarire ũguo ngĩhoya, ngĩonio maũndũ mangĩ nĩ Ngai, ngĩrwo Ngai akĩnyonia akĩnyonia nginya indo ici tũhũthagĩra ta airĩtu, menyage ũrĩa ndĩrĩciteaga. He ũndũ iratũmĩka itegwĩka atĩa, itekũmenya. Rĩu ngamenya ũrĩa ndĩrĩciteaga rĩu niĩ mwenyewe itegũikia handũ mareka atĩa, marona. Nĩwona nĩ Ngai ũrandũmĩra. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo njikarĩte, ngĩkuhĩrĩria kũrĩkia mĩaka 2, o ngĩonaga mathĩna macio, no ndĩrarwara, no ndĩrarwara, no ti matiranyonia. Rĩngĩ ndaga gũkoma, mwanake ũcio egũka anjũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo itanakoma agoka akanjũria, Miriam ũmũthĩ nĩ ũkomire? Ai, ngĩmenya gaka nĩ kamenyera. Nĩkĩ arataima ũrĩa itakomaga oka kũnjũria? Ngamwĩra ndinakoma. Ngamwĩra ndinakoma. Nĩkĩ kĩũru? Ngamwĩra ndiũĩ. Eh, nĩguo mwanake ũcio athire aikaranga agĩthiĩ akĩgũra tũnyoni tũngĩ maigaga kũu ĩtagwo tũ parrot. Nĩ twĩkara. Eh. Akĩnjĩra Miriam we nĩwe ũrĩcungaga nyoni ici. Niĩ nĩ ndathiaga nginya ngacithereria. Amenya niĩ ndirenda gwĩciria maũndũ macio, tondũ ona mbere biũ nĩ ndariganĩrwo handũ ndariganĩrwo, he ũndũ mekaga hau mũtĩ-inĩ wao. Kĩroko tene ngakora kanyamũ kangĩ makagia ubani, nĩ mekĩraga ubani, ngakora maigĩte hau kĩroko magathecereria kahiũ. Rĩngĩ nĩ marehire ngũkũ njirũ, kĩroko ndũgũciona. Ai, ngĩrigwo andũ aya nĩkĩ? Niĩ ngambia kũria nginya arata akwa, kwanyu nĩ gwĩkagwo ũũ? Makanjĩra, hai tũtirĩ tuona ũhoro wa kahiũ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndakirire ũguo ngiuga atĩrĩ, ta reke njũrie mwanake ũcio. Niĩ ngĩmũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ harĩa mũigaga kĩrĩa kahiũ na kĩ ũguo ũguo? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atarĩ brother wakwa ũbehavaga ta kĩ? Ta caitani. Nĩguo oigire, Ngai. nĩ ekuga na agĩthiĩ. Ah, niĩ rĩ, kai niĩ ngĩikara rĩu naguo, rĩu ngĩanjia gũkoragwo rĩu na guoya. No rĩu guoya wakwa kabidi kũhoya tu. Rĩu Kwandeithagia. Ndũrĩinũka wĩ mairũ nyingĩ. Ndirĩinũka ndĩ kũraihu. No reke ngĩkwĩra nĩ gwakanire mwaki. After rĩu ngĩũka kũhana tarĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, kũinũka rĩ, niĩ ndanyitĩkire. Ngĩrwara biũ. Ngĩrwara biũ biũ. Na mwanake ũcio nĩ aroka hau riko akandora, ngarigwo nĩkĩ ũyũ andora. Nĩ ndanjirie, nĩ ndambĩtie rĩu kũmathoma, kũmathoma tondũ hĩndĩ ĩyo marehe nyamũ icio rĩ, ndacithondekagĩra, ngacithambĩria, ngacihe irio. Ndacihe irio rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ngĩra Ngai ndeithia haha. Handũ haha nyoni ici rĩ, haha ta korwo nĩ ndĩciheaga irio ici, nyoni ici itirĩ ciki. Ngai nĩ anyonirie, ũgathiĩ hau na ũgacikemera. Ndiarĩ gũkomera gũkemera ngoma ciene. We, hau nĩho ndanjirie kũrwarĩra. Ndanjia gũcikemera na kũhoyaga. Tondũ na rĩu hĩndĩ ndaingĩra rĩu nĩ niĩ na mahoya, nĩ niĩ na gũkemera. Nĩ ndakemeire handũ njigaga nguo ciakwa cia gĩko rĩ, ngĩona tarĩ roho wa weherio, roho wa nyoni icio weherio biũ, ngĩreherwo roho ũngĩ mũtheru. Na ngĩona biũ nĩ ma. Rĩu ndathiĩ harĩa nganja ngacithũra biũ, ngĩcithũra biũ biũ biũ. Hau nĩho ndambirie rĩu kũrwarĩra. Ngĩrwara biũ. Hĩndĩ ĩyo Nginya no kũndũ, attacks. ĩĩ nĩ attack. Kũndũ ndathiaga rĩu, ndiahotaga rĩu kũingĩra nginya rumu ĩyo ngomaga. Ndathiĩ kũu ndingĩona toro, ndingĩona kĩ, rĩu nĩ ndaingatwo biũ. Biũ. Niĩ nginya kĩroko, rĩu mũthenya ũcio ndirikana, mũthenya ũcio ndathire kwa mũirĩtu ũngĩ gũkomaga kuo. A neighbors, arĩ rĩu family. Niĩ tondũ rĩu nĩ ndamenya rĩu aya mena mũbango, mũthenya ũcio nima niĩ ndonire ũgwati, tondũ nĩ ndirikanaga nginya nderire nginya airĩtu arĩa tũkoragwo nao kũu Omani, nĩ moĩ. Akina Rũci, rũciũ na nĩ ũranjigua, na Joy, nĩ moĩ rũgano rũu, tondũ nĩo nderire mahũrĩre embassy ĩndeithie. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrwarĩte, ũrwarĩte kũ? Nĩ ta kũgũrũka. Ya, rĩu nĩ ndeire mbaũ biũ. Hanire rĩu mwaki nginya Nĩ rĩu. ũremenya hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ ũtete mbaũ? Kaĩ ndĩramenya ona rĩngĩ ndĩraria nginya maũndũ itoĩ. Aya, niĩ rĩ, Ngaikara nganyitĩka biũ, ngera mwanake ũcio, Ngai ũkaũndwara thibitarĩ. Akoya nyina, hĩndĩ ĩyo nginya nyina nĩ arwarire mwanake wake. Karigwo nĩkĩ? Ai, nĩ manjĩtire. Manjĩta rũgano rũu ndĩrũheanaga nginya ngaigua trauma. Makĩnjĩta, makĩnjĩra ngome hau. Hĩndĩ ĩyo hena nyũmba yarĩ kaya mwanake wake, nyũmba nene biũ na thaka, na ndirĩ ndamĩingĩra. Kĩroko kĩu rĩ, nĩ ndoimĩte na mbagi, ngoima na nguo ciakwa. Ngoya ngahe ngona mũndũ nginya akahe ngari-inĩ. Akĩnginyia handũ, akĩnyitwo nĩ kaũndũ. Rĩu akiuga rĩu ma tondũ nĩndagũkua ngũgũtwara kũ? Akĩnjĩra tu coka. Na niĩ ngĩigua roho tu njoke. No niĩ hĩndĩ ĩyo nginya rĩu family yakwa nĩ ndĩmĩrire rĩu mimi hapa nĩ nina gĩkuũ. Rĩu nĩ gũkua ndĩrakua. Rĩu ngĩanjia kũ connect ma pastor ma gũkũ ngĩmera mahoere. Nao makahoera. Nĩ ndirikanaga he pastor ũngĩ, he kanitha ndathiaga kũu, tondũ nĩ ndaheagwo rũtha ngathiĩ kanitha, Muscat. Ngathiĩ kanitha hau Muscat. Nĩ nderire pastor ũcio. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, Miriam, unajua kuongea na tongues? Na hizo ndizo zitakusaidia. Nikamwambia mimi sijawahi. Akijira reke tuhoe. Twahoya rĩ, ndagĩka nini hizo tongues ziliamka. Nikaanza kuongea nazo. Ngĩaria, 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 ngĩaria. Ngĩthiũrũrũka nyũmba. Mũtumia ũcio aikarĩte hau na ciana ciake. Roho Waria ũcio wanĩrĩire ũkanjĩra hĩndĩ ĩyo? Ndĩmahutie, ngamahutia mĩtwe. Na ngathiũrũrũka, ndathiũrũrũkire maita mũgwa nyũmba ĩyo yao. Nĩ mamakire onao. Kũhanire rĩu kĩrĩa, nĩ manyitire makĩndwara, makĩnyingĩria nyũmba, makĩnjĩra ngome hau. Mũtumia ũcio akĩnjĩra warie no gũkũraga. Na akĩnjĩka ũũ. Nĩ ndirikanaga. Ai, ngĩmwĩra niĩ ngĩkira. No nĩ ndĩrahoya. Ngiuga ona maũndũ macio mareka itaramenya, Ngai wakwa ũndũĩrĩre. Nĩguo. Na ndikone thĩna ona ũmwe ndĩ bũrũri ũyũ, tondũ mahaha nĩ iria rĩndigicĩirie, na andũ aya maratũire marĩ arata akwa, na nĩ mangarũrũka. Nĩguo tũikarĩte mĩaka ĩna, nĩ mangarũrũka Na mĩaka ĩna ti kĩndũ kĩnini. Nĩ mangarũrũka biũ, andũ tũraikarĩte tũrathekaga nao. Nĩ ma Mwarabu ti mũrata wa mũndũ. Niĩ rĩ, ngĩkoma hau. Hĩndĩ ĩyo Joel nĩ ndemerire ma connect nginya embassy. Ha, ndakoma hau makĩrĩkia ũrĩa magĩka ndiũĩ, makoranagia, Miriam jana uliota, nĩ ũrarotire? He kĩroto ũrarotire? Ngamenya nĩ ndĩrarotire tondũ ndarotete arata akwa nĩo mareka atĩ maũndũ mau. Ngĩmera ndinarota. Makanjũragia tũmaũndũ. Hĩndĩ ĩyo ũmwe ndagĩikarĩte hau, na niĩ ndĩ haha ngomete. Makanjũragia tũmaũndũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩndũ kĩrĩa nginya gĩatũmire trauma ĩihũre biũ rĩ, mekĩrire nguo, he nguo mekĩraga, na andũ arĩa me Saudi na kũrĩa guothe nĩ moĩ, andũ aya magĩthĩnja, he nguo mekĩraga. Nĩ mekĩrĩte nguo icio. Ngĩrigwo andũ mekĩra nguo ici nĩkĩ andũ Magĩthĩnja kĩ? monaga. Ile sherehe ciao. Magĩka sherehe ciao, he nguo mekĩraga. Na nĩ mekĩraga makuo mau maraihu no mahanaine, ihũa rĩmwe. Kĩrĩgwo Ngai. Indo gũkũ nĩ gũthambio irathambio, cirutanirio ciothe. Niĩ gũkũ nĩ ngũrũkire. Andũ aya nĩ mekĩra nguo cia gũthĩnja, ngĩrigwo andũ aya nĩkĩ nĩkĩ, nĩ, Korenda nĩkĩ gũthĩnjwo. nĩkĩ mareci-, no niĩ ngeraga Ngai ma gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka. Ma ona mageria ndirĩ kahinya ona ki. Ndĩrathiĩ ũguo tarĩ rũhuho rũrandwara. No nĩ ndatoborire. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũhinyĩrĩrĩkire biũ. Ndirĩ kĩ, ona kĩ ndĩranyua maĩ. Nganyita maĩ ma, tondũ kũu kwa baba wao nĩ manjĩtĩkĩrĩtie gũthondeka beetroot. Ngaoya maĩ ma beetroot nganyua. Nĩ manjoire makĩhana tarĩ kũgucia marangucia. Mandware nyũmba ĩrĩa nene, ĩrĩa njake. He! Ndathiĩ kũra ndirĩ na hinya. Mũndũ ũngĩ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ rĩ, agĩũka, na ndirĩ ndamuona. Agĩũka, akĩnjĩra, ũrathiĩ kũ? Ũrathiĩ kũ? Ingĩra kũrĩa. Na nĩ kĩa hinya rĩu. Ingĩra kũrĩa. He, he, he. Ngĩona haha nĩ, haha rĩu niĩ rĩu nĩ ũguo. No nĩ njĩrĩte mapasta gũkũ nĩ marahoera. He Pastor Mungai wa Thiriba, nĩ ndamerĩte. Ngĩingĩra. Nĩ ndaingĩra nyũmba ĩyo, nĩ thaka biũ. Ndirĩ ndamĩingĩra. Hey, makĩhe mũcere, ngĩremwo nĩ kũũrĩa. Ngiuma. Ngĩgĩa hinya ngiuma. Ndoima rĩ, rĩu nginya nĩ mandunyire thimũ, Makĩndunya thimũ, tondũ rĩu nginya Joy anjĩraga atĩ nĩ wahoririe thimũ. Aca, ti kũhoria thimũ, nĩ mandunyire. Rĩu ũrĩa wahũra magakorwo nĩo maroya, tondũ nĩ ndirikana Joy nĩ ahũrire thimũ akĩũrio, "We wĩ family yao? Wĩ part of family?" Akĩhoria thimũ. Rĩu embassy rĩu nĩyo ĩranjetha. Nĩ ndarĩ mũgĩ, ndaikara na thimũ ngatũma location, ngamatũmĩra. Oh, nĩ ũndũ in case kũngĩhĩtana. Eh, in case, tondũ rĩu nĩ nyonire rĩu gũkũ makorwo mena location. Makorwo mena location. Haya, niĩ rĩ, nĩ maikarire ũguo makĩndunya thimũ. Mandunya thimũ rĩ, makĩngucia rĩngĩ. Rĩu hau mangucia rĩu rĩa mũico na magĩikara, niĩ ndĩ haha gatagatĩ, magĩikara round mandorage ũũ. Na niĩ hĩndĩ ĩyo njugĩrĩirie nĩ kũhoya ndĩrahoya, ngahoya, ngahoya biũ, ngĩmonagia nĩ ndĩretia roho biũ, ngawĩtia, ngawĩtia, ngamonia na ciĩko. Makarigwo, "Ai." Makanjũria, "We nĩwe rĩu mũndũ?" Thuri ũcio rĩ, njiguaga atĩ nĩ mũndũ wa maũndũ macio. Akanjũria, "Wĩ wakũ?" Ngĩmwĩra, "Tanzania." Hai, niĩ ndona thĩna rĩu. Niĩ rĩ, niĩ reke ngĩkwĩre, ndirĩ ndathi ndĩ kũu, ndirĩ ndoima nja. No ndirikana mũthenya ũcio, tondũ nĩ marĩkirie o magĩkaga rĩ, ũrĩa makĩra nĩ megwĩka mahote rĩ, matiahotire tondũ ũcio To menda gwĩka atĩa? Niĩ ndona tarĩ sacrifice mendaga kũnduta, na nĩyo But how? Nĩyo, tondũ rĩu mandigicĩirie na marathiũrũrũka hau na kĩrĩa na nyamũ ici cia kĩrĩa ũban, metereire thaa cia kĩrĩa gwĩ thaa iria cirĩraga thinacara mandute kabara, no nĩ yakĩremire. Niĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩikũrũka, ngiuma. Ndoima rĩ, ndakwĩra ndethiĩrĩire kahinda hau, tondũ nĩ njagire hinya. Hĩndĩ ĩyo marenda kũndwara thibitarĩ, manjĩra nĩ thibitarĩ marandwara. Niĩ makĩnjoya makĩndwara kũndũ, mandwarire thibitarĩ na ndagĩka 5, tondũ nĩ ndathiĩte mbere. Mandwarire kũndũ hakuhĩ that minute, kũndũ gĩthaka-inĩ. Karigitĩrwo kuo. Rĩu kũu niĩ ndiũĩ, niĩ kũu rĩu nĩ kũhoya. Rĩu niĩ ndarĩ rĩu mũico wakwa biũ, mũico, mũico biũ. Ai, mandwara kũu rĩ, ngĩona gĩkĩ nĩ gĩthaka haha. Rĩu aya marenda kũnjũraga na matikũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makĩnjũria, "Miriam, nĩkĩ ũra behave ũũ rĩu?" Behave rĩu nginya hania rĩu biũ rĩ, ndeire biũ mbaũ, tondũ nĩ ndirikanaga nginya thibitarĩ ĩyo ndatwarirwo, ndoimire na cindano, tondũ nĩ mathecete cindano. Ngĩigua biũ biũ nĩ gũthira ndĩrathira. He cindano ndathecirwo, ngĩigua ma rĩu ndirĩ na hinya. Nĩma ndamĩcomoririe ũũ, ngiuma, ngĩnyita mwanake ũcio, ngĩmũria atĩrĩ, "Mũrenda kũnjũraga?" Eh, akĩnjĩra, akĩanjia kwĩmakithia. Ngĩthiĩ chemist, ndĩ nja magũrũ magũrũ ũguo matheri, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũ warabu-inĩ. Akĩnjĩra, "Miriam, nĩ ũkũnyitwo nĩ thigari." Ngĩmwĩra, "Ndiretigĩra, ndiretigĩra nginya thigari icio. Nĩ mĩbango ĩrĩkũ mwĩnayo? Ĩyo nĩ cindano, nĩ kũng'aria ĩrang'aria biũ, ndĩraigua nĩ kũng'ara biũ ndĩrang'ara. Kana nĩ gũthondeka kũrĩkũ gũkũ mũrathondeka?" Ngiuma. Waria ũhoro wa mũtitũ. Rĩu tu rĩu nĩ thibitarĩ. Koguo before mũtitũ gũtirĩ mũtitũ. Before mũtitũ. Mũtitũ rĩu nĩkĩ meka haca? Mũtitũ rĩ, mahũrĩrwo thimũ. Koguo no nĩkĩ megũthiĩ gwĩka mũtitũ nawe? Nĩ mekwendaga gũte kũu. Mahũrĩrwo thimũ, ngwĩciria nĩ sister yake, tondũ nĩ ahũrirwo nĩ Joy. Nĩ Joy nĩ ahũrire thimũ, nĩ gĩthorio nĩ ũcio wahũra kaĩ family yao. Ngwĩciria makĩona nĩ marethwo, makĩhũrĩrwo thimũ nĩ sister yao nĩguo mahanĩruta na marenda kũnjokia na thibitarĩ. Okay, na hĩndĩ ĩyo ũrĩ bũrũri wene rĩu ndĩ bũrũri wene rĩu ũtio. No nĩ wakĩhota Niĩ kũhũra reke Kenya. ngĩgĩkwĩre, ndietĩkĩtie nĩ ndĩrakua. Ndirĩ na hinya ona kĩ, no ndietĩkĩtie nĩ ndĩrakua. No ũyũ nĩ mũciĩ Nĩndaregete. wĩikarĩte for good years. For good Wĩna years. thayũ. Andũ acio makũheaga kĩrĩa ũkwenda, magagwĩkĩra kĩrĩa ũkwenda, no ndiamenyire ũrĩa gwathire. Mendaga gũgũ sacrifice. Kabisa, ilikuwa kafara. Niĩ rĩ, kai, he, thibitarĩ nakuo rĩ, ndauma na cindano ĩ moko, ndamĩruta. Mendaga kũng'arĩria thibitarĩ-inĩ. Evidence rĩu ĩkoragwo atĩrĩ, rĩu niĩ ndakwĩra thibitarĩ nĩ gũthondekithia megũthondekithia, no niĩ roho nĩ anyonia ii nĩ kũng'aria ũrang'a, tondũ nĩ ndaiguaga mwĩrĩ rĩu biũ biũ handũ ha kũigua wega. No ũgĩkĩrwo maĩ nĩ ũiguaga, ũkaigua, yes, nĩ ũraigua ũgĩcenjia. Rĩu niĩ ndaiguire nĩ gũthiĩ, nĩ gũkua ndĩrakua. Ai, niĩ ngĩrutania, ngĩthiĩ ngĩnyita mwanake ũcio. Marakai ndamũnyitie ũguo. Ngĩmũria mũrenda kũnjũraga mbere ya andũ. Ndamwakĩte thakame nguo yake. Athire gũcenjio. Akĩnjũragia, manjũragia tũngĩgwĩka atĩa na nĩguo tũikarĩte nawe. Ndĩrakĩmenya na nĩndĩraigua. Niĩ ngĩthiĩ ngĩgĩthondekwo. Mũtitũ nĩ macoka, macoka rĩu nginya thibitarĩ. Rĩrĩa ndonire emergency, ndambire ngiũka ndawa. Tondũ nĩ manjĩrire Miriam tũgũgũikia kũrĩa kũrĩa andũ agũrũki maikagio, ũikare kũu na ũriganĩre kwanyu. Rĩu ndonire emergency ngĩhiũka wa. No ngĩcoka ngĩririkana emergency ĩno nĩyo ndĩrarĩ. Ngĩthiĩ makĩnjĩkĩra maĩ, makĩnjĩkĩra ndawa, ngĩkĩrwo ndawa cia kũhe hinya, kila kĩndũ ngorwo na hinya. Nĩgetha ngahota kũinũka. Nĩ mambũkire nginya flight. Moni ndaroragĩka, ndararogeka. Niĩ rĩ, nĩ nemire. Mĩthaiga ndĩraruta wĩra. Nĩ regire biũ. Nĩ kũhoya. Andũ arĩa mwĩ Saudi mũhoe biũ. Mũkahoya, nĩ kũhoya biũ itarĩ na itherũ. Na warĩ mũhonoku ũkiuma gũkũ? Niĩ, niĩ ndatũire ndĩ Kana tha cia mũhonoku. Ngai. Oh, okay. Yeah, niĩ nĩ nyendete Ngai. Nĩ ngoragwo ndĩ oho tũtikoragwo twĩ 100% no nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ hau gatagatĩ-inĩ ka magũrũ-inĩ make. Rĩu niĩ ngĩkĩrwo nyamũ icio. Ndekĩrwo nyamũ icio rĩ, kwarĩ ũtukũ, magĩũka makĩnjĩkĩra wheelchair, makĩndwara mũciĩ. Ngĩrega gũcoka nyũmba ĩyo, na ngĩrega. Ngĩikara rĩu gũkũ kwa mũirĩtu ũyũ ũraruta wĩra ta niĩ, arĩ mũ Bangladesh. Na rĩu mũthee wa kũu rĩ, nĩonekaga ena kĩa harĩ niĩ. Okay. Aya. Rĩu niĩ ndaikara ngĩkĩnyua ngĩheo ndawa, makĩhana ta marandehera tũmatunda hau anga kĩ anga kĩ. Niĩ ngĩrĩa, ngiuga Ngai e mbere. Nĩguo ndahũrĩire Pastor Mũngai. Ngĩmwĩra gũkũ ũrĩa kũhana. Ngĩmũria pastor, niĩ nĩ nguma gũkũ. Akĩnjĩra ũroima kũu na ũkinye Kenya. Ndietĩkagia. Akĩnjĩra reke tũhoe. Akĩhoera hĩndĩ ĩyo nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, ndarĩ nyume kũu. Flight yakwa yarĩ o ũtukũ. Na ndanyitaga ici igĩrĩ, kuma Oman nginya Ethiopia. Ndirĩ hinya wa mũndũ, na kuma Ethiopia gũka Kenya. Ha? Niĩ ngĩũka. Ngĩkoma. No gũtirĩ nduru nayo maregete nayo. Mbeca matirenda kuonania he ũndũ marenda gwĩka. Ĩ nĩ wona ũrĩa ng'ombe ikagirio mahuti, ũguo nĩguo mahanaga. Warĩhagwo mbia cigana gũkũ kana wambĩtio na cigana? Manyambĩtie na ciarĩ 28 cia gũkũ. Nĩcio mandĩhaga. Nginya ũkiuma? Ĩĩ. For 4 years? Yeah. Okay. Mationgagĩra, no niĩ ingĩametirie kĩndũ nĩ mandehagĩra. Nĩ ciagũteithagia? Nĩ ciandeithirie tondũ nĩ ndateithirie my uncle ndamũteithirie kanyũmba ngĩmwakĩra na ciana ciakwa kũrĩa na gũthoma. Okay. Yeah. Na imwe he mbia ndakonirwo hakuhĩ 150. O gũkũ Kenya no ndigũgĩtindania ũcio wekire ũguo rĩ. Ngai nĩamuonire na no akandĩha. 150? Yeah. 150 nĩ mĩeri igana? Tuĩke mathabu. Icio nĩ ta mĩeri ta ĩna kana ĩtatũ. Is about mĩeri ĩtano. Yeah, nĩcio nĩ cianyuire ũguo maĩ. What do you mean? Cigĩthiĩ na mũndũ mũrataguo kana mũndũ wa family kana? O ũguo tu ũhoro atĩ broti anga kĩ maũndũ ta mau. Yeah. Gĩthiĩ ũguo. Na macio nĩmo maũndũ makĩngorire. Niĩ rĩu nĩndakĩheo ndawa atĩ nĩ macerekea atĩ nĩ gũkena nĩ ndoima thibitarĩ. No nĩ ndĩramenya Ngai ũrĩa ndĩ nake, ma Ngai mũtiramũhota. Mama wao nĩ arwarire biũ na brother yake. Ngarigwo karĩ kĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ ndarĩrĩire Ngai, ngĩra Ngai, Ngai ũrĩa, Ngai wandehire gũkũ, ũkĩndehe hena gĩtũmi, nowe ũkanjokia mũciĩ hena gĩtũmi. Atiramakania ngũinũka atĩa. Nĩguo. Niĩ ngĩrĩkia, ngĩkĩrĩa, mathaa makwa ma flight magĩkinya. Manjĩrĩte njĩkĩre, tondũ ndagĩtarĩ kũrĩa nĩanjĩrĩte cumbĩ nĩ ũthirĩte mwĩrĩ. Ũraigua ũguo? Ngathirio cumbĩ, Njiguaga ũrĩa thakame ũguo wĩ ĩthĩ. mũingĩ. Thakame ĩthĩ. Maũndũ ta macio, thakame yarĩ 7, cumbĩ warĩ anga 1K, na wagĩrĩirwo gũkorwo 135. Warĩ thĩ, rĩu ndiarĩ na hinya onakĩ, onakĩ. Rĩu niĩ ndarĩ na ũũgĩ, Tondũ ndamenya andũ aya marenda kũndwara ũtukũ ndiũĩ kũrĩa bado no ndĩrameciria ndĩrĩmarekia ndĩrona ndaingĩra ndege marenda kũndwara kũ ũtukũ kana matangĩnjethera flight. Rĩu nderaga arata akwa ta ũraikara flight ciothe cia gũkorwo igĩthiĩ ũtukũ. Makĩnjĩra he flight ya Ethiopia ĩrathiĩ ũtukũ. Okay. Rĩu mũrata wakwa ũngĩ hau nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũkũnguĩra kabagi, he kabagi ngũkũne ũnguĩre ũndwarĩre mũciĩ. Rĩu nĩguo ndamenyire rĩu mũrata ũyũ wakwa nĩwe ũkũng'una. Ngũmera he mũrata ndĩrathiĩ kuo ngĩoyaga bagi yake thiĩ ngamũtwarĩre kĩ mũciĩ. Rĩu gũgĩkinya ũtukũ mathaa makwa ma gũthiĩ airport magĩkinya thaa 6. Makĩnjĩra njoe bagi ciakwa, ngĩkĩra bagi ciakwa, ngĩoya bagi ngĩambia gũthiĩ ngĩhoya mahoya makwa ngĩra Ngai ũndongorie. No niĩ he ũndũ ndekire, nĩ ndekĩrire cumbĩ kamũkebe-inĩ, kamũkebe kanini, tondũ ndakĩrĩtwo atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũgagĩkaga atĩa ũgĩcũnaga kĩ tondũ gũtuĩkĩrĩ na cumbĩ mwĩrĩ. Niĩ ngĩkĩra, no nĩndakuĩte cuba igĩrĩ nene cia maĩ, ĩmwe nĩndekĩrĩte maĩ ma ndimũ, ĩmwe cumbĩ. Ndacinyitĩte ũguo ndiamakaga. Niĩ ngĩoya cumbĩ wakwa ngĩkĩra kandici-inĩ nĩguo mwanake ani SMS e mũciĩ akĩni SMS nĩ maranĩria na brother yake, ngwĩciria nĩ ĩramacinda mahinya. Akĩnjũria, Miriam, uko na chumvi kwa ngari? Nikashindwa amejuaje, ngĩrigwo amenya atĩa ndĩna cumbĩ. Thandai. Ngĩmwĩra ya ndĩnaguo, njĩke atĩa naguo, ndũkaingĩre naguo airport. No nĩ ũũ ũnegenire ndereba nĩ brother yake, anegenire na kĩarabu akĩmwĩra kwĩna cumbĩ ngari-inĩ. Amenya atĩa? Ndiũĩ. Okay. Na niĩ ngĩmenya na inyuĩ tondũ mũranjĩra ndĩũte, ngũkĩte kanini ũcio ũngĩ ndĩwĩite bagi-inĩ. Gũtirĩ ũndũ wanyu nginya airport noguo tũrĩtigana na inyuĩ. Rĩu brother yake ũcio ũngĩ mwene manyoni macio rĩ, ũcio wanjikĩirie manyoni rĩ, nĩ anjĩrĩte bagi ĩno rĩ, ũthiĩ nayo Miriam, no make sure nĩyo wanyita. Ngĩũria nakĩo wanjĩra make sure nĩyo ndanyita nĩkĩ? Na niĩ ndamĩikirie thiĩ na ndege thĩ. Kwa kago. Ĩthiĩ na kago, ngĩnyita ya mũrata wakwa, nĩyo ndathire nyitĩte. Ĩno ĩngĩ ĩgĩkinya Kenya yarĩ mbathũkanu. Nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Ĩrĩa ndabũcagwo biũ ngue. Niĩ ngĩkinya Kenya ngĩcokia ngatho. Ndahonoka gĩkuũ na ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkinya mũciĩ. Ndaikara mũciĩ mĩeri kadhaa o ngĩtiritaga. Wokire rĩ? Last year, last rĩu ndagweta ũhoro wa Oman. Okay. Last year 2021 mwezi wa pili. Mweri kĩndũ 9 nĩguo ndakinyire gũkũ. Tondũ nĩ gũcoka ũcoke? He, Dubai. Kai. Rĩ? He, reke tũtinie rũgano rũu rwa Oman. Niĩ ndacoka ndoka na ndetreat ndagĩra mwĩrĩ na ndahona. Ndahona rĩ, ngĩamba ngĩandĩkwo haha Syokimau nĩ mũtumia wĩra wa nyũmba. Ndaikara kũu na tũgakorwo twĩ ndũgũ biũ, no mũtumia ũcio nĩ acokire kũngarũrũka na maheni matarĩ mega. No Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ ndacindire mau. Mwana wake nĩ atahĩka, anjĩra nĩ ndĩrenda kũraga mwana. No kana ũru mũingĩ biũ na ndwara Central ũtukũ. Rĩu ngakĩrigwo karĩ kĩ ndekire, nginya ngĩanjia kũũria karĩ kĩ ndekire maũndũ maya marangora ũguo. Niĩ ndingĩgĩka mwana wene ũru na harĩa arĩ aigue ndikona ngoro ĩyo. Nĩ ndaiguire ũru. Tondũ andwara Central ũtukũ athiĩ anjohithie kũu, no thigari nĩ ciaregire. Tondũ thigari cianjũririe biribiri ĩngĩũraga atĩa mwana? Na mwana ũcio wake akanjĩraga nĩ ũkwenda njĩre borithi gũtirĩ ũndũ ũĩ, lakini naogopa. Mamu wao ũrĩa warĩ mũrwaru ũrĩa ndatigire nyũmba nginya nĩ amũragia, akamũria nĩkĩ ũraigĩra mũirĩtu ũrĩa ũngĩ. Ndĩ mbere wa Ngai ndingĩka kĩũndũ ta kĩu. Ndarie mbere ya baruthi amenye ndĩ mbere ya mũingĩ na nĩ andũ aingĩ maranyona. Ndikinyĩtie ngoro ĩyo hau. Aya niĩ ngĩnjitayarisha na ngĩra agent ndĩrenda gũcoka wĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda wĩra ũngĩ na ngĩrĩha wĩra wa cleaner, ndirenda wĩra wa nyũmba. No wĩra ũrĩa wacokire kuonekana wa nyũmba Dubai. Dubai. Niĩ ndathiĩ Dubai. Ndathiĩ Dubai rĩ, nĩ ndarĩ na guoya Nginya ngĩthiĩ o Dubai, lakini nĩ twathire tũrĩ airĩtu acio atatũ. Twatwarwo nĩ agent ũngĩ ndikũmũgweta. Atũtwara twathiĩ na twakora agent kũrĩa wa Dubai nĩ Mũfilipino. Na twagĩthiĩ twagĩka interview cia wĩra ũrĩa tũrakĩenda na twagĩtwarwo manyũmba. Twatwarwo manyũmba niĩ ndaruta wĩra mĩeri 3. Mũtumia ũcio agombanĩcaga kũu kũrumana maũndũ maingĩ. No he mũthenya wakinyire mweri wa 2. Nĩatindaga akĩnjũria atĩrĩrĩ, birthday yaku nĩ mweri ici? Ai, karĩgwo ũyũ mũtumia nĩkĩ aranjũra njũria ciũria icio? Katarona. Kaũtarĩ gwaku kwega. Gwakwa gwathũ kwanjia gũthũkĩra rĩu biũ biũ, gwathũkĩra biũ. Aranjũria nĩkĩ? Ah, nĩ kwarĩ kũu kwarĩ gwakwa nginya na manyau manene biũ. Manene. He nyau ĩmwe yendete mũno mũno gũikara harĩa njikarĩte na gũikara gĩtĩ-inĩ kĩrĩa njikaraga. Ndĩngĩathire kwa mũirĩtu ũyũ ũngĩ. Ona ndeheria pillow ĩrĩikara hau. Ndagũithia pillow ĩrĩikara hau. Na ĩkenda mũno gũikara harĩa ndĩ. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ oigire atĩrĩrĩ, ah, cũcũ wao nĩ aroka, mamu wao nĩ aroka. Niĩ mũthenya ũcio ma ndarwarire. Hai, mangĩrwara. Ngĩthirwo nĩ hinya, ngĩgĩa guoya. Kwambanagia na hau ngĩambia kũrwara. Ũtukũ, matukũ macio mothe cũcũ wao akomaga, ndiakomaga. Ndanyitagĩrĩra nyamũ ya ngoro yakwa na Bible nĩ ũrĩa ĩthire. Ĩrenda kũgũa. Ndamera mandware thibitarĩ makoiga nĩ gwĩtua ndiretua. Ndirahota nginya wĩra. Ngera arata akwa makanjĩra, kai, tarĩa kĩ, thaumu ndacikaragia ũũ ng'au ng'au. Maũndũ mangorete, maũndũ maritũ. Ndera arata akwa makanjũria tarĩ kĩ. Mera ndiũĩ. Nĩguo ũtukũ ũmwe rĩu ũtukũ ũmwe cũcũ wao oka rĩ, ndaiguire mwĩrĩ wakwa waregana na kũu biũ. Biũ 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 biũ. Rĩu cũcũ wao ũtukũ akĩambia kũnegenia airĩtu aya angĩ atĩ nĩ maiya mbia ciake 4,000. Niĩ ngĩigua ngoro yakwa ĩkahũra, ndamona ngoro yakwa ĩkahũra. Niĩ ndorire pastor ngĩmũria, nĩkĩ kĩratũma njigue ũyũ? Akĩnjĩra mũtumia ũcio ena maroho maritũ mũno na nĩ marahotana nawe, ndũngĩmahota. Nĩkĩo maragũcinda, rĩu no ũhoire mũno biũ, ũhoe biũ. Niĩ ngĩhoya na ngĩrwara biũ na ngĩtuĩka rĩu ndingĩhota kũruta wĩra nyũmba ĩyo. Nginya gũthambia ngaremwo nĩ kila kĩndũ ndingĩhota gwĩka. Ngaga hinya biũ. Nĩguo nderire bamĩrĩ yakwa niĩ ndanjia kũrwara rĩngĩ, ndĩna mĩeri 3 Dubai. Makĩnjokia office. Office ĩyo ndĩracokithio njainithio maratathi, ndikũrĩhwo mũcara ũyũ, niĩ ngũikara no sawa ũrĩa mũrenda. Cokio kwanyu. Cokio office, nĩ office. Tondũ niendaga kũndwara mũciĩ mwarabu ũcio. Agent akĩmwĩra, ũgĩtwara mũirĩtu mũciĩ menye akinya nginya airport. Akĩrakara akiuga wewe na agent wako ngũgũcokia kũ kwĩ agent ũcio waku. Ngĩkiuga nĩ sawa. Akĩnjokia kwĩ agent. Anjokia kwĩ agent rĩ, niĩ ndarwara. Ndarwarĩra office. Biũ biũ ndarwara biũ mweri mũgima. Itekuma nja, itekwĩhota. Agent no kwaria ũru, kwaria ũru. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, he passport yakwa ĩ, menya ũrĩa bĩa ĩkuoneka, akarega. Akanjĩra ũrĩhe indo ciothe watũmĩrire, ũyũ nĩngũkũnengera kĩrĩa, nĩngũkũnengera passport. Rĩu hau nĩho ndambirie kũrwarĩra. Ndaga nginya hinya mwĩrĩ biũ. No nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩ, Miriam, nĩngũgwethera wĩra nja. Nĩguo rĩu, atĩ nĩngũgwethera wĩra nja, kũu nĩ kwandĩkanagwo, no wandĩkwo nĩ mũchaina, no wandĩkwo nĩ kĩ, maũndũ ta mau. Agent nĩ njaro arenda ndĩmweherere. Nĩ andunyĩte nginya thimũ. Bamĩrĩ yakwa rĩ, arametia mbia 150. Nĩgetha njoke Kenya matirĩ. Rĩu nĩguo anjĩrire, nĩ ndokire hwaĩ-inĩ ũmwe akĩndwara obici, akĩnjĩra caina maratathi maya, ndũreta thimũ. Caina nĩ woya thimũ yaku, caina kĩ maũndũ mothe. Niĩ ngĩra Ngai, okorwo nĩguo haha nĩho hakinya, no ngũcaina. Niĩ ngĩcaina. Ndacaina rĩ, akĩnjĩtĩra agent ũcio rĩu wandwaraga wĩra wa nja. Nĩ Mũganda na nĩ mũndũrũme. Akĩnjoya nĩ ũtukũ, tũgĩthiĩ, no ndĩrahoya ngera Ngai ona ũyũ ndiramwĩtĩkia, tondũ ndiũĩ kũrĩa ndatwarwo, ndĩ bũrũri wene, ndĩ Dubai ĩrĩa tũtũraga tũganaga nĩ njega, nĩ njega, ti njũru, nĩ njega. Kũrĩa kwa ngĩma rĩ. Ĩĩ, haya, ĩĩ ndĩmũĩ ngĩma. Akinyĩra Dubai nĩ raha mstarehe. Nĩ njega ũngĩringana, Kũrĩa nĩ kũringana na ũrĩa Karen. wathiĩ. Kũrĩa nĩ Karen, kwĩ Dubai igĩrĩ. O ĩyo ya Karen ĩyo. Niĩ akĩnduta nja, ũcio Mũganda. Anduta nja rĩ, akĩndwara gwake bed space, nĩ akomborithagia bed space. Niĩ agĩkĩhe gĩtanda. Niĩ ngĩona gũkũ ndingĩhota gũikara. No nĩndakomire tondũ kwarĩ ũtukũ. No nĩndakomire ngĩaragia na Kenya. Ngĩmera gũkũ, ũrĩa mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo haha ndiramenya, gũkũ ndingĩhota gũikara. No reke ngĩkwĩre ngiuma kũu ndiahotaga nginya kuma. Yambindire njoe, tondũ ndarĩ na vitamin C, ngĩcikia kanua ngĩgĩa hinya. Ndiarĩ na hinya onakĩ onakĩ. Ngiuma, ngĩthiĩ, ndioimire ndaririkana, ndahũrĩire Akenya, Akenya magĩtũma taxi driver Mũnigeria. Mamũtũma rĩrĩa arakinya hau rĩ, ngĩra mwanake ũyũ ndĩrenda kuma gũkũ gwake. Akĩnjĩra ndĩroima ũtandĩhĩte ciringi 250 cia kũu Dubai. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ndĩrakũruta kũrĩa ndĩrakũrutire, ũrakoma na mathaa mau wakinyia, no nginya ũrĩhe, ũrĩhe mbia icio. He, nĩ magianire na Mũnigeria ũcio, na niĩ ngakinyĩrĩria Mũnigeria ũcio ndarandiga, tondũ ndĩrona haha ti hega, hena mĩbango ĩtarĩ mĩega, agent nake na mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte Mwarabu. Haya, niĩ rĩ, ngĩkĩmera, ũrĩa nĩ etĩkire kũmarĩha, na niĩ ngĩruta iria ndarĩ nacio, tũkĩmũnengera, no itiakinyire. Na ũcio Mũnigeria kwanza endaga kũmahũra. Yakinyire rĩu nĩ ta haro. Angĩkorwo mũirĩtu ndarenda gũikara kwanyu nĩkĩ kĩratũma mũmũboci? Niĩ ndagĩthire. Tũgĩthiĩ kũrĩa twagĩthire kũrĩa Kenyans angĩ. Kenyans acio matiarĩ oru. A Makemboi. Nĩ Makemboi. A mejaribu. Ĩĩ. Rĩu ndathiĩ kũrĩ o rĩ, niĩ no mendikio ũhoro wa nja. Niĩ ndathiĩ rĩ, twagĩthire na tũgĩkenanĩra Kenyans ũguo ũguo na makĩni host. Na niĩ ndiarĩ na mbia cia kũrĩa nginya bed space ĩyo. Irio nĩ thĩna, irio no nginya wĩgũrĩre bed space. Ndĩ mũrwaru. Arabu rĩ, ndũkariganĩrwo, nĩ ndĩrarĩa no ndirĩ na hinya. Ndĩrarĩa biũ no ndirĩ na hinya. Rĩrĩa irio cioneka nĩ ndĩrarĩa biũ nginya matunda no ndirĩ na hinya nginya wa gwĩthiĩra ũguo. Ai, rĩu nĩguo manjĩrire, makĩanjirie tũgĩikara nao na makĩanjia kũnjĩtia mbia cia kũrĩha. Twakinyire rĩu handũ makĩambia kũnjĩta ũkarĩha nyũmba rĩ, maũndũ ta macio. Na ngĩmera nĩ mũgweterera nginya njĩke atĩa, nyone mbia. Niĩ nĩ nderire mwanake ũngĩ wĩtagwo Kamau, akoragwo Qatar. Ngĩmwĩra Kamau niĩ nĩ ndĩrathĩnĩka mũno, na kũrĩa ndĩ ndirĩ na irio, ndirĩ na gwa kũrĩa, ndirĩ na mbia cia kũrĩha kĩrĩa nyũmba. Akĩnjũria rĩu tũgwĩka atĩa, reke njethe ũrĩa ngũgũteithia. Athire akĩposti kewa. Aposti kewa rĩ, hau nĩho ndonire Good Samaritan. A Good Samaritan agĩũka, etagwo Mike, na ndikariganĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Ndimũĩ, no nĩ andeithie, andeithie nginya kuma kũu. Akĩndĩhĩra bed space, na akĩngũrĩra irio, na akĩngũrĩra ma supplement. Ma vitamin C na hizo ma vitamins zote. Akanibaia. Arabu airĩtu aya nĩ makenire mũno mona ũyũ. Mona ũyũ magĩkena, makĩona atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ atuĩka rĩu no breadwinner wao. Rĩu ndagũra indo mageka atĩa? Magakena tondũ ndĩreka shopping tũkahũthĩra ithuothe. Nĩ mũthenya ũmwe nĩ wakinyire, ngĩmera atĩ mũtikĩndware thibitarĩ. Makanjĩra tũgũthiĩ thibitarĩ atĩa ithuĩ tũtirĩ na maratathi tondũ ndĩraigua ũru biũ. Niĩ ndahũrire mũirĩtu ũngĩ ngĩmwĩra andware thibitarĩ wĩtagwo Joy, na nĩ etĩkĩrire agĩũka na ngĩthiĩ ngĩoya taxi, aya nĩ manduta kwao tarĩ haro, tarĩ kũnyingata. Wakanitoa, wakanipeleka na akĩndwara thibitarĩ, na ndwara thibitarĩ nĩguo ndathire Rashidi. Rashidi ngĩthimwo ngĩrwo ndirĩ na thakame maũndũ ta macio, na akĩnjokia kũrĩa bed space kũrĩa anjigĩte, tondũ nĩ akĩnjoya akĩnjokia. Rĩu koguo Dubai wĩikarire ihinda rĩigana atĩa? Dubai nĩ ndaikara ngĩtecekaga, nĩ ndaikara mĩeri 2. 2 months. O ngĩtecekaga ũguo itarĩ na hinya na ngĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩha bed space. Ũgũcoka Kenya atĩa? Kenya rĩ, ndacokire na maratathi na me harĩa ma outpass. Eh, mau nĩmo ndathondekithirio nĩ mwanake ũcio tondũ nĩwe wanicugurĩkagĩra kila kĩndũ tondũ niĩ ndiahotaga gũthiĩ, no last minute nĩ twetirwo rĩrwo no nginya rĩu nyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ndwarwo embassy, thiĩ njihũri maratathi makwa. Rĩu koguo wacoka mwĩrĩ waku ũrĩ o weak? Ndacoka ndĩ mũrwaru biũ na nginya nĩ ndathiĩ ndĩthiĩte nginya Dubai hospital kũu guothe gũtirĩ kũndũ itathiĩte, na ndathiĩ no maĩ manjĩkĩraga, na he ũndũ he andũ angĩ bado mandeithirie o ngurubu ici, ũngĩ etagwo Mboni nake nĩ anicugurĩkĩire thibitarĩ ĩyo ya kĩrĩa ya Dubai akĩrĩha, tondũ niĩ ndanyitĩka rĩu nderaga andũ arĩa a Kenyans kwa group ngamera ndĩna thĩna na gũtiagaga o ũmwe ũngĩrutĩra. Kemboi nĩ marĩ kaũndũ kau ka union. Ya makandeithia. So finally nĩ wacokire gũkũ? Nĩ ndacokire Kenya na But with nothing. Itacokete Kenya rĩ, mwana nĩ arega thukuru. Ndacoka nothing, ndacoka mwĩrĩ wakwa wĩ mũru na ndirĩ Arega mbeca. nĩkĩ? Arega tondũ kuma ndamwĩra ndĩ mũrwaru nĩ anyitwo na nĩ depression, akĩnjĩra mam niĩ nĩ ndare ngĩmũria rĩu nĩkĩ ndũthome tu, akĩnjĩra nĩ ndaremwo nĩ gũthoma, na ningĩ ona kũremwo nĩ gũthoma gwake rĩ, niĩ ndiarĩ na ũhoti ũcio wa kũrĩha mbia, ndirĩ na wĩikaro, thutha njokete mũciĩ ndirĩ wĩikaro, rĩu ndaikara na kũrĩa Mũrang'a kwa cũcũ. Niĩ ndĩ mũndũ njagĩrĩirwo rĩu gũkorwo na ciana ciakwa, ngĩikara rĩu na ciana ciakwa. Ĩrĩa ndathiĩte ũteithio ũrĩa ndathiĩte gwetha na kũrĩa rĩ, wanjokeria tarĩ thĩna wanjokeria. Rĩu rĩ, wauma Dubai rĩ, ciana wahithĩtie kwa Ojango? Mami. Ya mama? Eh. O moro. Eh. Haya, rĩu woka nĩ gũcigĩra wacigĩrire? Ndoka rĩu rĩ, ona ndirĩ ona by that time ndirĩ ndĩrathiĩ kuona mwana ũcio ũngĩ. Nginya thaa ici tondũ ndirĩ nginya mbia. Ona rĩu ona mbia cia gũka gũkũ nĩ gũkomba, nĩ ona nĩ mwanake ũcio tu nĩwe hoire. Ndamwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ kuoya tondũ ndirĩ na ndirĩ ndĩrarigwo nĩkĩ mũtũrĩre wakwa ũhana ũguo. Na ndĩrageria ngageria no mũtũrĩre nĩ ũrangũithia thĩ. Oh, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, Shane Miriam, rĩu koguo thaa ici as we speak, apart from gũkorwo kũrĩa Gulf, you have nothing. Ndĩ nothing, no mũgongo rĩu ndĩrerirwo ndĩna thĩna wa nerves. Ndĩna mũrimũ thaa ici twĩ haha kĩongo gĩakwa, no nĩ ndagĩkĩrwo scan, ndekirwo scan kĩhiũhaga gĩkahiũha, kwanza yakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ gĩkahiũha biũ. Ndĩ nothing thaa ici. Ciana Na wĩna ciana igĩrĩ? Ciakwa nĩ igĩrĩ, ũmwe nĩ aingatĩtwo e class 8, ũyũ nake ararĩ form 1. Okay. Rĩu koguo rĩ, kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩrorera ũngĩenda hihi maybe akũnyitĩrĩre mwana ũrĩkũ? Niĩ no nyende nyitĩrĩrwo na gĩthomo kĩa mwana ũcio ona ũcio ũngĩ, na ona ingĩona ũteithio nginya ha gũikara, nginya maũndũ makwa wĩra hote kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩtige kũhana tarĩ kũra kĩrora. Tondũ rĩu nĩwona rĩu nginya ũyũ mwana wakwa arangorire kũu Mũrang'a, arokire kuma tondũ niĩ ndamũneanĩte, nĩ nderĩte aunty ciao cimoe, tondũ niĩ ndonete biũ nĩ gũkwĩra ngũkwĩra Dubai. Rĩu ngĩra aunty ciake kwa baba wao mamuoe na makĩmuoya, no after kũmuoya arathire kũhũragwo kũu nĩ ithe. Kũhũrwo nĩ ithe? Akamũhũraga akĩmũigagĩrĩra igenyo, tondũ nĩ tuikarĩte hakuhĩ nake mweri, korwo nĩ ekaga maũndũ macio ekaga nĩ ingĩmenyete. Rĩu akamũhũra, na after kũka ona arokire oimĩte akiwa arĩ mũnini gũthi kuma gũka kũu gwa cũcũ wao Mũrang'a, okĩte e mũnini mũno, no arokire arangorire hau arĩrwo nĩ ithe ndagũkwĩra ume ũthiĩ. Koguo thaa ici ũraikara kũ? Kwa mama. Kwĩ wango ĩ mwana? Twĩ nake kũu thaa ici. Ĩ kana kau kangĩ? Ke gwa cũcũ wao Moro. Moro. Ona ndũĩ ũrakona kuma woka. Aca. Mũgongo ũyũ warwarire na kũrĩa? Ĩĩ. Nĩkĩ? Niĩ ndimenyaga tondũ mwarabu anjĩrire, he kaũndũ mwarabu anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Atĩ no ũkorwo kĩabu mũno na thutha na mũgongo waku na hĩndĩ ĩyo ndwanduraga. Na nĩkĩ andũ aya mendaga na mĩgongo? Niĩ ndioĩ. Mũtumia twĩrĩga gũthika nake mũgongo ahutirio nĩ gacũcũ karĩ ona kũu na finally agĩkua. Twamũthikire na hakitarĩ. It was a painful story. Rĩu rĩ, koguo mũndũ ũngĩkũhe ha gũikara na mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria na gĩthomo kĩa mwana no arabatara nĩguo? Eh. Okay. Na arabu rĩu mũgongo ũyũ nĩ ndĩrerĩtwo njohwo. Ndathi St Mary manjĩrĩte ndĩwohe. Okay. Na rĩu niĩ niĩ thaa ici ndirĩ na mbia tondũ manjĩrĩte after election ũcoke wĩkwo therapy na wohwo mũgongo. Okay. Eh. Rora kamera ĩno ĩrĩa andũ makũhe. Ah, mwĩroreri wa Barũthi Television, nĩ thengio nĩ ihinda rĩu twakorwo na inyuĩ. Njĩtagwo Miriam nĩ mũkũiguĩte. Rĩu ũteithio ũrĩa niĩ ingĩenda nĩ mwana wakwa acoke cukuru na ũcio ũngĩ wĩ class 8 athome tondũ thaa ici e mũciĩ nĩ araingatirwo nĩ bithi. Na niĩ harĩa ndĩ ndirĩ na ũhoti, mũgongo no ũrandura na ndirĩ na mũndũ ũngĩndeithia tondũ ona bamĩrĩ yakwa ndĩrĩ na ũhoti ona no kũrĩra mararĩra. Ona harĩa ndĩracoka ona thaa ici ona fare nĩ gũkomba ndĩrakombete. Rĩu ndahoya o ũrĩa ũngĩringwo nĩ tha cia Ngai andeithĩrĩrie na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ nĩ ngũhona. Ndiĩtĩkĩtie nĩ ngũkua ndige ciana ciakwa. Nĩ ndĩraregire gĩkuũ kuma ndĩ Dubai na nginya thaa ici nĩ ndĩrakĩrega. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngũtũra. Koguo mũndũ angĩkorwo na ũteithio angĩndeithia wa handũ ingĩikara na ciana ciakwa na ũhoti wa mwana ũcio wakwa acoke cukuru tondũ na tũkire nake na ũcio ũngĩ athome tondũ acio nĩo mũico wakwa tondũ ithe nĩ akĩmaregire tondũ kũringana na ũrĩa mwana wakwa aracokire mũciĩ aramwĩrire athiĩ o ũrĩa okire na agacoka o ũrĩa okire na ndakanacoke na fare ona nĩ gwetherwo aretheirwo nĩ majirani. Arangorire mũciĩ na niĩ no kũrĩra ndarĩrire ngĩrigwo ngwĩka atĩa, ũyũ nĩ mũrimũ, ũyũ nĩ niĩ, mũgongo no ũrangia na mwandeithia ũguo nĩ ngũkena na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima mũno. Ũrĩa ũkwĩrutĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na no igũcoka nyingĩ. Na wĩra onaguo mũndũ angĩona handũ angĩnyitithia ingĩhona no nyende gũkorwo ndĩna wĩra wakwa hote kwĩrũgamia. Kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo ngĩthiĩ nakũu rĩ, gĩtige kũhana tarĩ kũra kĩrora. No wĩre mũirĩtu ũratwĩrorera ngabu nĩ kwega? Niĩ mũirĩtu wothe ngabu, niĩ ma niĩ no ngwĩre amba kaba gũikaranga gũkũ. Tondũ korwo ndaikarĩte gũkũ ngeka saruni ĩyo rĩ, ona angĩkorwo ndiakĩrĩ na mbia nyingĩ rĩ, ndingĩrĩ na thĩna wa mũgongo kana thĩna wa nerves. Koguo niĩ no njĩre andũ mahurũke gũkũ. Na angĩkorwo we ngabu nĩ ĩrakũhe mbia, wĩmenyerere arabu na ũkahoya mũno. Tondũ matiega, tiega ona hanini. Megũgũthekia no mũico wa ũhoro nĩ ũkarĩra. Na ndingĩenda, ndiendaga, nĩ nyonaga nginya video cia Kenyans ngarĩra mũno. Tondũ icio nĩ ciana citũ na nĩ thakame itũ. Okay. Haya, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, tũgũkinya hau na Miriam na ũrĩa wothe ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra naguo. No he namba ya thimũ? No ndĩmahe haha. He namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0703 18 7402. Once again. 0703 18 7402. Arutaga ũ? Miriam Wanjiru Wangari. Miriam Wanjiru Wangari nyina wa ciana igĩrĩ. Njeri na Wakaria. Njeri na Wakaria. Okay, sawa. Alright, rĩu niĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau na Miriam. Ũngĩkorwo biũ biũ wĩna ũhoti o wothe no ũmũnyitĩrĩre kwa ũhoti ũrĩa wothe ũngĩkorwo naguo nĩgetha mũtũrĩre wake ũhote kũ recall back. Na kaũndũ kau ga nĩ njũĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte successful me kũrĩa Gulf, no we ndaigua akiuga no wage kwamba kwĩĩta kamũcemanio ũtanamba gũthiĩ Gulf tondũ no ĩthiĩ kwagĩrĩre no ĩthiĩ gũthũkĩre. That is my advice. Tondũ gũkĩrĩ andũ njũĩ hihi magĩcokete ona merĩ matatũ, onake no agĩikarĩte mĩaka ĩna plus na ti guothe kũũru, no rĩu we wambe wĩĩte kamũcemanio ũtanatua itua rĩa kĩ rĩa gũthiĩ Gulf. Niĩ ngũrĩkĩrĩria na gũkwĩra atĩ movie nĩ ũrona na ndĩrenda gũgũtũma harĩa Kenya Movies Channel mwena wa YouTube ũingĩre kuo nĩgetha ũkore episode 2 tondũ nĩ ĩrekĩrirwo. Ũ make sure nĩ wa subscribe Na ona mũno makĩria ũtigĩrĩre no wahihinya notification bell na rĩu wĩrorere episode 1 na 2 tondũ ci hau na ũhote gũciĩrorera kahora ũtarĩ na pressure, sawa sawa. Na ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũ introduce mũrataguo ĩ, no ũmũikĩrie ka link nĩgetha erorere movie, mwĩre hena movie ĩrokire Kenya na nĩ ya Akenya, nĩ yaktĩtwo nĩ Akenya. Na nĩ wega makĩria nĩgetha ũhote gũkorwo na mweke ũcio wa gũshare movie ũyũ, ndũka enjoy wĩ wiki. By the way, movie yendaga kwĩrorwo nĩ andũ erĩ me hamwe, na rĩu koguo no wega ona okorwo ndegwĩka o hakuhĩ rĩ, ndũmũikĩrie karinki, ndũikĩrie andũ igana ũna karinki nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra. Kendekie na Pinnacle Gardens kũrĩa Konza. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria nene mũno makĩria tũrarugũririe, na ĩrĩ ndagĩka o 3 tu kuma gate-inĩ ya Konza, na hau nĩho Konza yambĩrĩirie. Na to ũguo tu, size nĩ 50 by 100. Tũraria ũhoro wa mita 800 kuma Mombasa Highway, yeah? Na ndagĩka 3 kuma gate-inĩ ya Konza. Na nĩ wega kũririkania atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na nĩ ũrenjwo borehole, ona nĩ ĩthimĩtwo na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩonio hau. Na no wega kũririkania ndũkĩrĩ na goro mũno. By the way, title ciĩ tayari, in fact Bacon yandĩkĩtwo title number. Rĩu rĩ, wahota gwĩciria wĩna goro, aca, ndwĩna goro. Ndĩrenda woe thimũ one before ũkĩte inbox nĩgetha ngũikĩrie mabu. Tũrendia cash 950,000, installment 1,000,000, deposit ngiri magana maya, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩngwenda woe thimũ ũke inbox ngũikĩrie mabu. Namba nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Na ndũkariganĩrwo hena ya Alfred, ũngĩaga kũnyita no ũnyite Alfred, namba nĩ 0706 002338, 0706 002338. Na no wega ngũririkanie atĩ ũngĩenda gũtũma mbeca in regards to kũgũra kĩa na ithuĩ na cia icio, by the way, ithiĩte mũno ũguo, enda gũikĩria mabu nĩ ũkuona ti cia nyingĩ, arĩ cia 84. Ũngĩenda gũtũma mbeca rĩ, ũkĩrĩhĩra mũgũnda, twĩna Mpesa, twĩna account ya bengi na twĩna dollar account. Koguo nĩ wega kũnjũria inbox nĩgetha ngũ direct mwena ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka atĩ na ũhoro ũcio ũgũkorwo ũrĩ mwega. Ndũkariganĩrwo nĩ Pinnacle Gardens Konza. Ĩno nĩ Mũthaiga kana Runda ya Konza City, sasawa? Good. Na ndũgakĩriganĩrwo haha ha Barũthi wa Thayũ TV, hihinya hau haya, hau hena rendi, ũrareka haikare rendi nĩkĩ? Ndũ subscribe hau nĩgetha tũhambagare thabarĩ ĩno hamwe. Ũhoro ũcio akĩrĩ mwega. So thank you so much, my sister, may God bless you so much. Thank you. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Amen. Ndiuga wĩrwo nĩ megwĩiga. Rĩu koguo ndũkehe pressure nawe mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ũcio kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa Gaba aragerera the same, ũngĩ wĩ handũ ahinyĩrĩrĩkĩte, ũngĩ nĩ akwamĩte deportation. Ndaigua nginya kũrĩ airĩtu a Kenya me njera. It's really painful. No Ngai wa mwaro kuonekanĩra o harĩa ũrĩ, na Ngai agĩtũme ũhingũrĩrwo kũu njera kana deportation nĩgetha ũtuĩke wa gũcoka Kenya, tondũ wathiĩte gwetha ũboco no maũndũ magĩkĩyumĩria. So thank you so much and God bless you. Thank you too. All right. Hao watu wanaweza kuwa ni wale wakora wa Nairobi. Crocodile tears. Mwacha ingie, mwacha ingie, mwacha. Hey, boss. Wewe, hili search yako uko na nini hapa? Sasa umetubebea boma hapo, unataka kunimalizia boss wangu na kupinda kula wapi? Ah, wewe unaweza ku